Na tondũ twaikaraga Bahati na mũthigari ũikaraga maili 6, so nĩendete mũno kaingĩ kũnjĩta gwake. Na akĩnjia gũikara ta arenda kũnyita. Ndiamenyaga ũndũ hĩndĩ ĩyo. Ũkũnyita kĩa hinya? Ĩĩ. Ngĩona mdos Saudi Arabia na ngĩthi wĩra. Ona ndiaugire ngĩthi, ndierire mũndũ tondũ ndanogete biũ. Ngĩũka tu airport, ngĩthi wĩra, no ndietikire ndeheri ciana, ndamũtigĩire ciana tondũ ndiarĩ na gũtwara wa gũtwara ciana. So ndakorire mũthuri wakwa ena mũndũ ũngĩ nona. Ngĩkorwo ndĩ thĩ mũno. Rĩu Ngiuga waumire kũrĩa we woka ũcokete Ĩĩ, gwaku? Na ndoka thiĩ thibitarĩ. O kũrĩa thondekwo. mũikaraga? Ĩĩ, o kũrĩa twaikaraga. Wednesday rĩ, nĩrĩo nda ngĩruta wĩra wakwa ndĩ igũrũ kũrĩa, nĩ nyũmba cia kũrĩa nĩ nene, ngĩgwa. Wagwa? Kuma igũrũ. Nginya kũ? Nginya thĩ, first floor, yani mbere ya first floor, ta ndarĩ ngoro ngathĩ-inĩ, kiunĩka, ngĩgwa. Rĩu ona kĩrĩa kĩandurire mũno nĩ kũigua niĩ ndarĩ nja kũng'ang'ana ũguo othe, ndĩ mũrwaru, tũrĩhĩre ciana cukuru, twĩke maũndũ maingĩ, he mũgũnda twagũrĩte nake na gũkũ Njoro, then we wĩna mbeca cia kũigĩra mũndũ ũngĩ wĩra. So thaa ici ngĩũka nĩ ndahũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, anjĩra atĩ ira na ũmũthĩ marenda ngiri 37. Rĩu ndamũria thaa ici atĩrĩrĩ, ngiri 37 rĩ, nĩ cia kĩ? Na mwana ndahonete. Na mwana arĩ o kũu kwanyu, na ira ndanakĩra tondũ arakĩingĩrire gũgĩkĩa. Maramwadmitire thaa 9 rĩrĩa ndonire ngiri 5. Nĩrĩo mamwadmitire. Thaa ici iria irendekana, kĩrĩa nĩ bagi 4. Tayari twĩna andũ atatũ merutĩire. Me Mama Lucy nĩkuo mathire kũruta, rĩu tũtigĩtie mũndũ ũmwe. Woi, angĩkorwo wĩ hau biũ biũ, kindly tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ na mwana ũcio wake, tondũ onake na ithe ndũrona no arabatara ndawa na no arabatara matibabu. Karibu sana, nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa wĩ kũrĩa ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ. O kũrĩa guothe ũrĩ, wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire nĩguo ngwĩraga. Na itanathiĩ mũno, nĩ ngũkũgwetera tu maũndũ merĩ. Wa mbere, ngwĩre atĩ show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ kana show ici wonaga gũkũ nĩ cirũgamĩrĩirwo nĩ kambuni igĩrĩ. Ya mbere nĩ ĩno ũrona haha, Skymo Creative Training Institute. Skymo Creative Training Institute, it is an institute ya gwĩbundithia arutwo. It's a college na it is a accredited college na TVET. Ũguo wathomera gũkũ, wathoma certificate nĩ ũkũheo certificate, wathoma diploma nĩ ũkũheo diploma, wenda short course, artisan level, tutakufundisha. Na twĩna kothi njega mũno mwena wa technical. Twĩna electrical engineering, wenda short course ya electrical installation, solar installation, CCTV installation, twĩna cio, and we have professional trainers. Okorwo nĩ mwena wa digital, twĩna indo ta film production, journalism, digital marketing, content creation na maũndũ maingĩ mũno mũno marĩa tũgĩbundithanagia ma videography, photography, maũndũ ma AI. Nĩ tũrabundithia mũno na tũkonia ciana how to make money through social media, matigagĩikare oro ũguo na mena njĩra mangĩkorwo magĩthũkũma nacio. Twĩna indo ta IT, information communication technology, cyber security and ethical hacking, twĩna software development, twĩna web design and web development. Kothi icio ciothe, ũngĩenda gũthoma short course, ũngĩenda gũthoma certificate kana diploma, no ũtũkinyĩre na namba ĩno, 0711 33 0711 50 40 43. Ndaruta kũ namba icio ingĩ ndĩragweta haha? Ngũgwetaga ĩrĩa ĩngĩ yakwa ĩrĩa mũĩ mũno. Namba ya thukuru nĩ 0113 50 40 43, kana ona no ũhũre ĩyo ĩngĩ, 0724 33 3313. Na ũndũ ũrĩa tugaga nĩ atĩ mwana waku wamũrehe gũkũ, to kũmũthomithia tu, nĩ nginya kũmwarĩria. Angĩkorwo ena tũmaũndũ tũtarĩ twega, nĩ twendaga kũmarĩria mũno. Nĩ ndĩmwĩraga twĩna obici ya guidance and counseling. Nĩ twĩkaga guidance and counseling every term, gũgakorwo kwĩna guidance and counseling. Tuona mwana nĩ arabatara kwarĩrio, tũkamũhe counselor. Nĩ tũmahoyagĩra mũno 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 mũno, no nginya njuge ũguo. We make fun, tukamahe trips iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Last term they had a trip na nĩ makũgĩa na ĩngĩ ta Friday ĩno, mena fun day, na magakorwo tũkĩmathomithia maũndũ ta ma digital literacy, maũndũ ma AI, Cyber security, maũndũ ta macio mothe nĩ tũmaheaga kothi ta icio, communication skills, how to write your CV. Ũguo on top of gũthoma program iria arathoma kana kothi iria arathoma, twĩna maũndũ maingĩ mũno tuongereire na tũka make sure nĩ tũramarĩria mũno, because we want to be the best na nĩ tũrenda ciana icio cikorwo ci the best. So feel free, ũngĩkorwo wĩ kũnene, hihi ũkorwo wĩ kũnene, mũrehe mwana waku gũkũ. Gũkũ kwĩna nyũmba ciĩ haha around, tũmethagĩra tũnyũmba twega, tũsingle, tũ bed sitter, magaikara kũu na tũka make sure nĩ tũramamonita wega. Angĩkorwo ndũrĩ Kenya, wĩ diaspora na no wende bado gũkorwo ũkĩjoin, nĩ ndĩrakwĩrire ndĩna student aingĩ mũno me diaspora, ndĩna student me Dubai, ndĩna student me mabũrũri maingĩ ũguo we marathoma, na tũgakorwo tũkĩmathomithia through online. We have online classes. Ona angĩkorwo ndũngĩhota gũkinya kũrĩa tũrĩ mwena wa Ruiru, handũ hetagwo Ũnjĩ, ũkorwo wĩ Mombatha, Malindi, Lamu, Bungoma, o kũrĩa guothe ũrĩ, no ũthome kũgerera online na ũkorwo ũkĩamũkĩra ũndũ mwega mũno. Wenda gũthoma diploma, certificate, a short course, utasoma hizo zote. Kĩndũ kĩrĩa ũtangĩthoma kũgerera online no maũndũ ta macio ma technical, tondũ ta rĩu CCTV installation ndũngĩhota gũthomera online, na electrical installation, icio no nginya ũke gũkũ. Na tũrĩ ona plumbing, ũngĩenda gwĩka plumbing, still you can reach us through that number. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie, ndĩna kambuni ĩngĩ ya Tayari Lands and Housing, na nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda, na ndĩna broti, ndigĩtie broti less than 5 kũrĩa mwena wa Katutu. Na ici ndĩrakwĩrire nĩ commercial, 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 handũ ũngĩaka tũmĩtaranda twaku twa nyũmba. Na niĩ ndĩramakire mũno kuona atĩ mũirĩtu mũnini, mũirĩtu wa ũtakinyĩtie mĩaka 30, agũrire kea na hau ũguo handũ twetaga Gĩthioko, na ndĩrakorire akĩte tũmĩtaranda hau tũrĩmũheaga o ngiri ciake 60. Ta imagine, mũirĩtu oro ũcio athire akĩgũra kĩa ciringi 200,000, 250,000, araitire tũmahiga kahora, araka araka tũnyũmba tũsingle, na ona ndekĩrĩte thitima. Rĩu ndĩrakĩo, rĩu ekĩra thitima nĩ akũhota kũrĩhia wega. Rĩu rĩ, the point is, she's a very young girl. She's not even married, but she will be earning. Nayo nĩ long time, long, long term investment. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, ona aranjĩraga ndĩmũrĩrie mũndũ ũrĩa wĩ hau next, tondũ nĩ arenda kũnyitithania cia icio cierĩ ake tũnyũmba tũngĩ ta tũu ũguo. Rĩu rĩ, mũrata wakwa, whether you are in diaspora, you are in Kenya, kau nĩ kaũndũ ũngĩhota kũ-invest nako, na wa invest nako rĩ, ũkorwo ũkĩan nona gũtiramakania kana wĩ wĩra, tondũ wĩra ona akorwo nĩ wa kwandĩkwo nĩ ũgĩthiaga ũgathira. No ta rĩu ka invest ta kau weka, ta twea tũu tũtirendia goro, ta rĩu tũtũ ndĩna tuo thaa ici twĩ rami-inĩ, tũratwĩta commercial, nĩ ciringi 180,000. Ũngĩgũra kea kamwe hau 180,000 rĩ, tũmahiga kũrĩa rĩ tũtirĩ goro, ũkũgũra tũmahiga rori cigana ũna. Okorwo nĩ mũthanga, mũthanga umaga kũrĩa nĩ mũĩ ũguo, wake tũnyũmba twaku kahora, thutha wa mwaka, mĩaka 2 rĩ, ũkorwo nĩ ũrathũkũma ngiri ciaku 50 hau. Ũngĩenda gwaka mũciĩ wa gũikara, kũndũ kũrĩa nĩ kwega mũno. Niĩ mwenyewe, niĩ ndĩ ta Simon K, kũrĩa nĩ ndĩ handũ ndĩithagia wega mũno tũbũri, na ũngĩkorwo ndũgwĩtĩkia, ũke ndĩrĩgũtwara, tondũ nĩ kũndũ kwega. By the way, rĩmwe thiaga ngarelax na kũu, ngaikara na kũu, ngaigua wega, because twĩragwo nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, nĩguo director atwĩraga ũguo. Mwĩtĩkĩre kũ invest na broti ici ti nyingĩ, tigĩtie nyingĩ. Ũngĩenda mũgũnda ĩka 1, ĩka 2, ĩka 3, just call this number, 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, kana ũgĩhũrĩre onaniĩ na 0724333313. Ndĩna mũgeni wa njerera na nĩ ngwenda tũgeithie, tũmenye marĩtwa make, tũthikĩrĩrie rũgano rwake. It's a very painful story. Nĩ ngwenda mũrũthikĩrĩrie, na nĩ nyendaga kuga maũndũ marĩa mũkũigua makĩario haha ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wake. Karibu sana, mũgeni wakwa. Asante. Ndakũnyita ũgeni, nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno, ũgeithie eroreri, tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia inyuothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Nyawĩra, kuma mwena wa Olkalou. Gũciarĩrwo ũciarĩrwo Olkalou? Ĩĩ, njiarĩirwo mwena wa Olkalou. Nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwaku rwa kuma gũciarwo, ũrĩa ũkũrĩte ũgĩgakinya haha. Ĩĩ, tũkĩmenyaga kĩrĩa gĩakũrehe haha. Ndĩrona wĩna cuma ĩ hau, no nĩ tũkũmenya baadaye twakinya hau. Ĩĩ, tũthiĩ na mbere. Njiarĩirwo mwena wa Olkalou na ndaciarirwo ndĩna aciari, ndĩna mami, ndĩna baba, na ngĩrererwo kũu. Ũciarĩtwo wĩ ika? Ĩhĩ, njiarĩtwo na tũciarĩtwo tũrĩ atandatũ. So you are the first born? Na ndĩ second born. Harĩa ciana ithathatũ. Na tũciarĩirwo Olkalou, handũ hegwĩtwo Hakahĩ. Ha? Gwa Kahĩ. Gwa Kahĩ. Mwena wa Rũriĩ. Na tũkarererwo kũu, no tũtiathire haraihu. Twarereirwo kũu nginya ngĩkinya class 4. Ũgĩkinya class 4. Ngĩkinya class 4, my mom akĩhĩtania na my dad. Matigana rĩ, tũgĩtwarwo mwena wa Nyahururu kwĩ my grandmother, mami wa mami witũ, na mami agĩtũtiga kũu na agĩgĩthiĩ wĩra. Agĩgĩthiĩ wĩra, ndarĩ four, so ndarĩ very young. Na tũkĩingĩrio cukuru kũu na tũkĩanjia maica ma gũkorwo na single mom, na tũgĩkũra na thĩna mũingĩ mũno, no tũtiaikarire mũno. Nĩkĩ kĩagĩa gatagatĩ ga baba na mami? Tũtiamenyire, nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya. No my dad nĩ ageririe gũtũbuata mũno kũu, no hĩndĩ ĩyo nĩ agiririo. Na tũgĩteceka mũno kũu. Na twaikaikara, ona ndiathomete mũno four, tũkĩrutwo kũu nĩ my mom. Tũgĩtwarwo mwena wa Naikuru kũndũ gũgwĩtwo Bahati. Bahati, ndakinya Bahati ndiaingĩririo cukuru, no my siblings nĩ maingĩrire. Na tũgĩkorwo na my stepdad arĩ mũthigari kũndũ gũgwĩtwo Mairo 6 mwena wa Naikuru. Na nĩ anjoire akĩndwara mwena wa Narok gwake. Rĩu mamu wanyu nĩ kũhika hika rĩngĩ? Ĩĩ, rĩu ũyũ nĩ Akuoya my wĩ ika stepdad. kana muoyo inyuothe nginya ciana ici Anjoya ingĩ? ndĩ ika. Atiga aya angĩ. Nĩkĩ? Ndimenyaga tondũ andwarire gwake Narok kũndũ gũgwĩtwo Rĩnguroni. Ĩ mamu wanyu? Nĩ atigwo Bahati na Na mbona we amekuchoose? Auga andwara kũu cukuru. Auga athiĩ gũthomithĩria kũu. Ehe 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 Andwara nĩ ndathire kũu na ngĩkora ti wĩra ti cukuru ndathire kũingĩra. Ndanjirie gũthiĩ tarĩ wĩra wa nyũmba ndathiĩ. So ndakinya kũu na ndarĩ very young, ngĩanjia kũrora ciana cia mũthuri ũcio. Nĩ kwarĩ na ciana ingĩ kũu na mũtumia ũngĩ kũu. Aya, arĩ na ciana na Ngĩanjia mũtumia? Ngĩanjia kũmarora. Na nĩ ndakamaga, nĩ ndekaga kila kĩndũ, nĩo nĩ mathiaga cukuru. Na rĩrĩa ndonire nĩ ndĩrateceka bado kũu rĩ, nĩ kũra ndorire. Ngĩũra tondũ nĩ ndiarĩ mbeca. Wĩ kana kanini, ndiarĩ mbia. Ndioĩ mũciĩ nĩ kũ, no ndoĩ Naikuru Bahati. So ndorire ngĩanji kũhoya mbia bara, ngĩthiĩ ngĩhoyaga. Ndathire ngĩkinya kũndũ kwĩtagwo Busimoru na kũu. Gwĩtagwo? Busimoru. Ngĩingĩra mũciĩ warĩ hau, ngĩkora mũtumia, ngĩmwerethera, akĩnjĩra rũciũ nĩ ngakuoya ũrare, ngũinũkie kwanyu Bahati. Na the following day nĩ ndararire gwake, akĩnyita ũgeni. The following day akĩndwara mũciĩ. Na tondũ twaikaraga Bahati na mũthigari ũikaraga maili 6, so nĩ endete mũno kaingĩ kũnjĩta gwake. Na akĩnjia gũikara ta arenda kũnyita. Ndiamenyaga ũndũ hĩndĩ ĩyo. Ũkũnyita kĩa hinya? Ĩĩ. Wamenyire na kĩ nĩ arenda gwĩka Nĩ ũguo? Kũnyitaga, kũhutagutagia. Mũthenya ũmwe nĩ anjĩtire tukifanya kitu ni siri yangu mimi na nĩ mũkare. Nĩ mũkare? Ĩĩ, arĩ police station ya maili 6. So ndamenyire nĩ ũru, onakorwo ndarĩ mwana rĩ, ndamenyire nĩ ũru, ngĩũra. Ndorire kwanza ũtukũ, ndamũtigire nyũmba ngĩũra. Nĩ gũtũmwo ndatũmĩtwo mbia, nĩ ndandĩkagĩrwo mbahaca. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Ngathiĩ akane mbia, ngacoka Bahati. Nĩ ti hanene, maili 6 na Bahati rĩ, ti hanene. So nĩ ndorire. Andũma nduka, nĩ ndorire. Ndorire ngĩthiĩ Naikuru magũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩigana atĩa? Ndarĩ mũnini, ndirikanaga wega ndarĩ na mĩaka mĩigana, tondũ niĩ ona ndamenya mĩaka yakwa ndaneneha. Ũguo warĩ mũnini? Ĩĩ, ndarĩ mũnini. So ndorire ngĩũka Naikuru taũni, ngĩanji kũrara kũu nja. Kũrũra kũu, ngathiĩ ngahoya irio, ngarara street-inĩ. Na ona ndĩ mũnini ndarĩ na mwĩrĩ. Mwĩrĩ wakwa ndarĩ mũtungu. So na ndirikana rĩmwe nĩ twanyitirwo street-inĩ na ngĩtwarwo borithi Naikuru, Central Police Station. Ona ũkĩthiĩ kũu ũrore rĩtwa rĩakwa hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũrĩona. Ndanyitwo rĩ, matiũriri kana ndĩ mwana, so matũtwarire igoti-inĩ, na arĩa ndakorire kũu thero rĩ, nĩ manjĩrire worio igoti-inĩ we uge nimekuba nimekubali, tondũ ndioĩ ona igoti nĩ kũmaanisha atĩa hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ndathire igoti-inĩ na tuorio tũrakorirwo tũkĩtangatanga taũni, ngiuga nimekubali. Tũgĩkĩohwo. Mũkĩ? Ngĩohwo. Eh. Ngĩtwarwo Naikuru prison. Ah, Naikuru prison bado ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũkora rĩtwa rĩakwa kũu. Na ndaikarire one month. Njandĩkĩirwo kĩoho kĩa mweri na kũrĩma kũu. Na then ndiarĩ mũndũ ingĩta. Nĩ ndorĩte mũciĩ, ndiarĩ thimũ, so ndaikarire kĩoho kĩa mweri mũgima. Na ngiuma kuma ngĩcoka street-inĩ tondũ ndetigagĩra kũinũka. Ndacoka street-inĩ, ndaikara street-inĩ nyingĩ, ndanyitwo rĩngĩ na wiki ya kerĩ ndacokio rĩngĩ igoti-inĩ. Ndacoka rĩngĩ prison mweri ũngĩ ũcio. Ũmwe. Ũmwe. Rĩu ndauma prison rĩ, ndagĩte ũgĩ nĩ gũikara na andũ kũrĩa prison. Ndauma nĩ ndanjiri gwetha wĩra. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wetagwo Muna ndĩ mũnini mũno, na akĩnjia ndigũkwandĩka, arĩ na kĩrabu, akĩnjia ndigũkwandĩka kĩrabu, gũkwandĩka hau nja wendagie smokies. Smokies na thambutha na kĩ hau nja tu na gatũre karĩa ga gũtindĩka. So na nĩ akĩhe rumu kĩrabu kĩu gĩake, akĩhe rumu hau thutha. Mũthuri warĩ mwega mũno, itamenyaga kana nĩ akoragwo arĩ o kuo thaa ici, tondũ ndingĩririkana wega. Ndanjiri kwendagia smokie hau nja na tũgĩcemania na arata, makĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ Mombatha, na tũgĩgĩthiĩ, ngĩkĩmabuata. Ngĩtiga wĩra, tũgĩthiĩ ona ndiarĩhagwo no kũrĩa ndarĩaga. Rĩu Na mwathiĩ Mombatha? Nĩ arata nĩ mandwara Mombatha. Twathiĩ Mombatha na ndandĩkwo bado, twathiĩ twandĩkwo handũ kahoteri-inĩ bado nĩ ũrĩ ndĩona ndiũĩ ũhoro wa mũcara. Niĩ ndoĩ ndarĩa na ndakoma rĩ, Wĩ sawa. Nĩguo, nĩ sawa. Mũrata ũcio wakwa tũrĩ onake thaa ici. Tũgĩgĩthiĩ tũkĩanji o marĩ akũrũ kũngĩra. Na he mwe wakuire, ekire accident agĩkua. Rĩu twarĩ atatũ. Makĩnikaribisha, rĩu nĩmanjiri kũnjanũra. Ah, rĩu ndaikarire Mombatha mũno itainũkĩte tondũ ndamenete mũciĩ mũno na ndamenete kũinũka mũno. So ndaririkanaga marĩa ndekirwo. So ndaikara nginya ndakinyia 17. 17, ndacoka Naikuru. Ndoka ngĩgĩa na boyfriend na nĩyo ndagĩire nda ndĩ mũyang mũno, itekũmenya nginya nda nĩ kũmaanisha atĩa kana ũrĩa wĩkaga ũkĩgĩa mwana. So ndagĩa nda, ndacokire tena Mombatha na ndiũĩ ona nĩ ndiamenyaga meaning ya wendo nĩ kĩ. Nona so ndona boyfriend, ũyũ no boyfriend, ndiũĩ nĩ kũmaanisha. So then gũtiarĩ na ũgĩ ũrĩa wĩkuo thaa ici. Thaa ici I'm 37, so hĩndĩ ĩyo kwarĩ ndarĩ ya Maũndũ still marĩ kĩrĩa ĩĩ, mũno. Marĩ thĩ, matiarĩ ta thaa ici. So ndacokire Mombatha ndĩ mũritũ. Na ngĩthiĩ na ngĩikara na ngĩgĩa mwana. Ena mwaka rĩ, ngĩcoka gũkũ Naikuru. Ndacoka Naikuru ndeciririe ũhoro wa my mom. Na ngĩra mũrata ũcio wakwa nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũgethe my mom kũrĩa akoragwo. Na tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Bahati kũrĩa ndakĩmũtigĩte. Tũkĩmwetha, tũgĩkora, tũkĩrwo nĩ ahamire, nĩ athire kũndũ gwĩtwo mũico wa rami. Tũtianogire, tũgĩthiĩ o Rĩu mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ciana ici ingĩ cianyu ciku? Menake. Oh, menacio. Ĩ, ona ndimoĩ, ona rĩu nona nĩ tũika nĩ njikarĩte itamonete othe. Na mũthuri ũrĩa mahikanĩtie marĩ o hamwe? Ah, aca. Rĩu ndĩo ndioĩ kana marĩ o hamwe. Ndacokire kũmenya baadaye. Tũgĩgĩthiĩ mũndũ mũico wa rami gwetha my mom na my friend. Tũgĩkĩmũkora. Na ona ndamenyaga tondũ ndakũrĩte. Na tondũ ndendete my mom mũno rĩ, tũgĩikara nake, tũgĩikara nake thikũ 2, ngĩcoka Naikuru. Rĩu ndamenya nĩ ndona my sister, ndona my brother ũngĩ ũkoragwo na kũu ũbuatĩte. Na ndakora aya angĩ. Rĩu ngĩoya my sister tũgĩũka nake Naikuru ndĩna kana ka mwaka hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo nginya gĩbandĩ ndũrĩ? Aca, ndiarĩ gĩbandĩ. Tondũ ndiũĩ mĩaka yakwa. Nĩ mami wacokire kũnjĩra. Rĩu ndatarania rĩrĩa ndaumire mũciĩ, ngamenya haha ndarĩ na mĩaka ĩno, hau ndaumire mũciĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu rĩothe ndiakorwo ngĩmenya nĩ ũngiuma mũciĩ wĩ mũnini hinya ũmenye wĩna mĩaka igana ũterwo. So twacoka twanyitanĩra na mami witũ hau rĩ, nĩho twanjanĩire na mami witũ. Na niĩ nĩ nyendete kũruta wĩra tondũ nderutagĩra wĩra, ngaiga tũhoteri na hau njikaraga kũu Naikuru, ngaiga hoteri, ngaiga kibanda. So ndacokire ngĩhika. Njikarĩte. No rĩu ti ũrĩa mwagĩire mwana nake rĩu nĩ Aca, ũcio na ndiũĩ kũrĩa athire, no nĩ njũĩ arĩ mũthigari Central Police Station. Ndiacokire kũmũbuata rĩngĩ kuma ndauma ndĩ na nda. So ndanjĩrĩria maica ma kũhika, na tondũ nĩ ndanogete gũteceka rĩu kũhika rĩ, ndahika bado itarĩ na ũgĩ, ndĩna kĩndũ mĩaka 23, itarĩ na ũgĩ wa kũmenya atĩ kũhika nĩ kĩ. Ngĩhikio nĩ mũthuri warĩ na twana tũtatũ, na tondũ nĩ ndendete ciana mũno rĩ, ngĩmoya, ngĩtĩkĩra tondũ nani ndĩna kana. Ngĩtĩkĩra kũhika nĩ mũndũ tondũ nĩ ndendete ciana, arabu rĩ, ndioĩ kĩhiko, ndenda o handũ kũhurũka tu, tondũ ndanogete kuma ndĩ young gũtũra njũrũraga, gũtũra ndecekaga. Ndanjirie kũrera ciana icio tarĩ ciakwa ndĩna mĩaka 23. Okay, ciarĩ cigana? 3. Thaa ici nĩ andũ Rĩu agima. Hamwe na waku? Ĩĩ. Rĩu nĩ 4? Ĩĩ. Na ngĩgĩa akwa 3. Okay, kĩhiko-inĩ kĩu? Ĩĩ, kĩhiko-inĩ kĩu. No rĩu rĩ, nĩ ũĩ sometime ũkĩhika ũkore step children ikorwo cianji kũhĩga, cikanji kona na kuona nĩ marenda gũcokia mamu wao, nona no Tondũ nĩ mamenya we tiwe nyina. Ĩĩ, no niĩ ndamarerie ũndũ nginya cukuru nĩ ndoĩkaine, nĩ ndamathomithirie, ona thaa ici nĩ mokaga twĩ nao bado. So twakorwo tũkĩhĩtania na mũthuri wakwa mũno, ndateceka, ndanyitwo nĩ depression tondũ ndagĩa ciana Tarĩria wega. ciakwa. Ũrateceka na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩ kũrathiĩ? Kaũndũ ta tũu. Kũteceka nĩ kũrumagwo nĩo. Nĩ ciana kana? Nĩ ciana, nĩ baba wao. Nona ndageri kwaria rĩkarumwo, na gũgĩtuĩka ũyũ ndokire nake rĩ, nĩ acagũragwo. So ndaigire wĩra, ngĩiga butchery, kũndũ ndahotaga rĩu kwĩ aimwo kĩrĩa aimwo rĩ, ngahota kũmũgũrĩra. Aga kũrĩhĩrwo cukuru nĩ ndamũrĩhĩire. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũrĩ o Naikuru bado, na ndiaumire ndĩmaingatĩte, ndiaumire ndĩmacagũrĩte cukuru, airimũ nĩ nĩmoĩ, matiũĩ mamu wao ũngĩ, tondũ nyina nake ndaumire okĩte, tondũ nake kũrĩa athire nĩ ahikire, so ndarĩ na bata na mũciĩ ũrĩkũ. Na family ya mũthuri wakwa ĩkĩnjoya ta family, so nĩ manyendete mũno. No rĩu mũthuri wakwa erwo nĩ ũndũ nĩ ciana rĩ, agetĩkia. So na rĩu tũkĩanjia Atĩ erwo nĩ? Ũndũ nĩ ciana. Rĩu akerwo ũndũ nĩ ciana, akarumana. Rĩu ndatũraga na stress na ndirenda kuma, tondũ ngĩhika nĩ ndamwĩte kũhika. Nĩ ndetĩkĩtie kĩhiko na nĩ ndetigagĩra mũno kuma na ciana, no ndĩna ciana 4, ndikaume thiĩ ngateceke. Though ndirĩ mũruti wĩra mũno, nderutagĩra wĩra, na he handũ hakinyire ngĩrwara. Ngĩrwara H pylori na ngĩkoma thibitarĩ. Ndagĩtarĩ na akĩmwĩta na akĩmwerethera nĩ pressure, nĩ stress ndĩ nacio, ndona ciana ici nĩ nyingĩ bado, na ndarĩ mũnini. Rĩu ndauma thibitarĩ rĩ, ndanjirie gũthondeka mũrimũ wa H pylori, no bado ndĩrĩ ona stress matiacenjirie. Na he handũ hakinyire ngĩgĩa na depression, ngĩnoga, ngĩnyua ndawa. Ndanyua ndawa, my sister ũngĩ rĩ, nĩwe wangorire. Agĩũka akĩnjoya, akorire nyũmba ngwĩte, akĩndwara PGH Naikuru. Ngĩthiĩ na ngĩadmitwo kũu, na makĩona ndĩna thĩna, ngĩandĩkĩrwo counseling o kũu, makĩhe counselor erĩ. Ndahona after one week nĩ ndaumire. Rĩu ngĩanjia gũthiaga counseling, na he kanitha ndathiaga bado, Full Gospel. Nĩ ndathiaga kanitha bado nga counseliwa na kĩ, nona ngĩhona. Rĩrĩa ndahonire, ngĩona kwarĩ 2023, ngĩona mũciĩ ũyũ nĩ ũkũnjũraga harĩa tũkinyĩte, na nyuĩte ndawa, ngakoma thibitarĩ, ngarwara kila saa, ndũraga thibitarĩ ũtukũ na mũthenya. Ngĩona ca, ngĩona kaba nyumagare. He mũrata wakwa wanjĩrire ũhoro wa Saudi Arabia. Saudi Arabia? Ĩĩ. Ngĩona kaba nyumagare, thiĩ Saudi Arabia, nyambe njehere gũkũ. So ndierire mũndũ. Ndokire na gũkũ Nairobi training, ngĩtrain mweri mũgima, no na ngĩtrain mũthuri wakwa ndanjũrire kũrĩa ũrĩ. Kũrĩa nĩndanogete na nĩta akinye nĩ ndiendekanaga, nĩtarĩ ndaikaraga kũu nĩ so na ndoka one month training Thika, ndacugurĩkire kũnjũria, na ngĩoya passport na ngĩcoka Naikuru na ngĩona mdos Saudi Arabia na ngĩthi wĩra. Ona ndiaugire ngĩthi. Ndierire mũndũ tondũ ndanogete biũ. Ngĩũka tu airport ngĩthiĩ wĩra, no ndietikire ndeheri ciana, ndamũtigĩire ciana tondũ ndiarĩ na gũtwara wa gũtwara ciana. Ndamũtigĩra ciana ndathiĩ wĩra rĩ, ngĩkinya kũrĩa Saudi Arabia rĩ, first month ngĩanji kũrwara. Ndanji kũrwara, ndeciragia no noma tondũ nĩ ndũire na ulcers. Ndathiĩ thibitarĩ, madam wakwa akĩndwara thibitarĩ, ngaheo ndawa cia ulcers. So in 4 months ndaremetwo nĩ kũruta wĩra na gũthiĩ. Ah, rĩu ndagĩtarĩ akiuga tondũ ndatũraga no ndĩraruta wĩra, nĩ kũrĩa gũtikoragwo gwĩ kũhurũka, gũtikoragwo mũrimũ, so ona wĩ mũrwaru rĩ, no ũrathiĩ, no ũraruta wĩra. Ndatwara thibitarĩ, ngĩcoka nganjia wĩra. 4 months ndaremereirwo biũ. Oh. Na nĩ Ndaremererwo mũrimũ rĩ, ũtararĩ naguo gũkũ? Eh? Nĩ mũrimũ ũtararĩ naguo gũkũ? Ngiuma gũkũ ndarĩ sawa, tiga ũguo rĩu ndagĩkomete thibitarĩ nĩ H pylori rĩ, ndiarĩ na thĩna ũngĩ, na gũkĩnyua ndawa depression na ndathondeketwo na ngacoka sawa. So ngĩthiĩ ndarĩ sawa. Rĩu nona after 4 months, madam akĩona ca akĩnjenjeria thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũcio akiuga njĩkwo scan. Ndekwo scan ĩyo ndonekanire ndĩna toxin thyroid. No toxin thyroid ĩkoragwo thĩinĩ njũru mũno, nĩyo control kila kĩndũ. Ũngĩ google ũhoro wa toxin thyroid nĩ ũkũmĩona. So ndamenyekana ndĩna thyroid, gwĩtuĩka nyambĩrĩrie ndawa. No so ndanjĩrĩirie ndawa ngĩrutaga wĩra. Mweri ũmwe wakinya ndagũraga cia one month, na ndamwĩrĩte tondũ ndiendaga gũcoka ona ndĩ mũrwaru, tondũ nĩ anjũririe okorwo ndĩrenda gũcoka, ngiuga aca, ndirenda gũcoka. So nĩ ndang'ang'anire mũno kũruta wĩra kuma 2023 nginya 2024. Ngĩremererwo biũ. Ndaremererwo rĩ, December 2024, madam akĩnjĩra rĩu rĩ, ũrĩa ũgwĩka rĩ, inũka. Na ndagĩtarĩ akiuga atĩ nĩ kĩrĩa thyroid ĩno harĩa ĩkinyĩte no nginya ĩkwo surgery. Na kũrĩa no menya surgery ciĩ goro. So ngĩcokio kĩrĩa, ngĩkĩhaicia ndege ngĩũka. Ndakinya, tondũ ndiarĩ na gwa gũthiĩ na ndetigagĩra bado, na arabu nĩ twaragia na mũthuri wakwa, so ndeciragia kila kĩndũ gĩ sawa. Rĩu ndokire njokete gwakwa. Nĩwe watigĩire ciana na maũndũ mothe? Ĩĩ. No kairĩtu gakwa no ndakĩrĩhagĩra cukuru secondary. Nona nona nĩ kanene. So ndoka rĩ, ngĩka niĩ thiĩte gwake na ngĩanjĩrĩria clinic yakwa PGH medical, Naikuru level 6, eh? Ngĩheo kũu surgeon clinic, no rĩu ndarĩ na hormones ciakwa ciarĩ very high, tondũ hormones no mũcairwo one something na ndakorwo na 200 me kĩndũ, so ndingĩekire operation immediately nginya hormones ci balance cicoke thĩ. So ndakorire mũthuri wakwa ena mũndũ ũngĩ, nona ngĩkorwo ndĩ thĩ mũno. Rĩu Ngiuga waumire kũrĩa we woka ũcokete gwaku? Na ndoka thiĩ thibitarĩ. O kũrĩa mũikaraga? Ĩĩ, o kũrĩa twaikaraga. Tondũ no mũracommunicataga? Tondũ no tũracommunicataga na ndoĩ kila kĩndũ gĩce, tondũ no ye nginya mwene gũthaitha njoke nĩ acenjirie, nona. So ndarĩ na hope ya gũka kwenderea na mũciĩ wakwa. Nona. So ndoka ndĩ mũrwaru, ndakora nĩ aiganire na no in fact ndakinyire tondũ ndokire na two flight, ndokire na two flight, na ũtukũ ũcio nĩrĩa anjĩrire ma nĩwe mwenyewe wanjĩrire. Ũtukũ ũcio ũroka? Ĩĩ. Agĩkwĩra atĩa? Ndakinyire ũguo ndĩ mũnogu, ndarekire ngome. Akĩnjĩra atĩ niĩ rĩ, ndĩrenda gũkwĩra ma, he mũndũ njigĩte na haha rũgongo, nĩ ndamũigĩire wĩra. Rĩu ona kĩrĩa kĩandurire mũno nĩ kũigua niĩ ndarĩ nja kũng'ang'ana ũguo othe ndĩ mũrwaru, tũrĩhĩre ciana cukuru, twĩke maũndũ maingĩ, he mũgũnda twagũrĩte nake na gũkũ Njoro, then we wĩna mbeca cia kũigĩra mũndũ ũngĩ wĩra. Nĩwona? Na maraikara nyũmba ĩmwe kana amũigĩte? Aca, amũigĩire tu, nginya rĩu ciana nĩ ciũĩ hau harĩa njikaraga rĩ, ti hanene ta mita 1. Nona nginya nĩ ciana nĩ ciũĩ. Na nĩ wamũtũmagĩra kĩndũ? Ndatũmaga mbeca cia cukuru. Nona, so we nĩwe wahe ciana ciake irio na kĩ. No he mũgũnda twarutanagĩra nake mbeca, twabangĩte warĩ wa ngurubu, twagũraga hamwe twake kũ, twanjĩrĩrie gwaka kũ, twabangĩte nake twake kũ. So ndakorirwo ndĩ disappointed mũno because ndoka na hope na ndĩ mũrwaru. Ona no gũthiĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Heavens Gate. Ĩĩ nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩikara kũu 3 days. Na thikũ ya gatatũ ngĩinũka, na ndakinya Heavens Gate ngĩigua ngoro yakwa yanjĩra ndikwenda mũciĩ ũrĩkũ. Ndaiguire rĩu ndakinya handũ ndanoga. Na ngĩra Ngai kũ ndirenda mũciĩ ũrĩkũ. Ũcio. Wahe tu njĩra ĩngĩ. Na nĩwe niĩ ndiathomire, so kuona wĩra nĩ nyonaga nĩ kũritũ ndĩ Kenya. So ndacoka rĩ, nĩ okire ahũrĩtwo mũno ũtukũ ũcio. Agĩũka ahũrĩtwo? Ĩ, ndauma Heaven Gate mũthenya ndakora ndarĩ kuo, ndehingũra hwainĩ ũcio okire ahũrĩtwo mũno. No. Ahũrwo kũu auma kwa mũhiki ũcio. Oh, ahũrwo nĩ mũhiki? Ahũrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Oh. Na andĩrĩire ta sister yake. Atĩ nĩ ahũrithio nĩ ekwo atĩa. Ũndũ ũcio nĩ wanjokirie thĩ mũno. Na mũthenya ũngĩ ngĩmwĩra rĩu harĩa hakinya rĩ, uma. Tondũ niĩ ndĩ mũrwaru, ndingĩhota gũthiĩ kwanjia gũkombora nyũmba, na ciana nini ndĩratigwo nacio. So, please uma. Rĩu nĩ wamũingata? Akĩoya nguo ciake agĩthiĩ, tondũ ndarigirwo ngũthiĩ kũ na ciana icio. Na niĩ mwenyewe ndĩ mũrwaru. Ndĩrabatara, na mwene mburoti ĩyo njikaraga nĩ anjũĩ niĩ. Nĩoĩ at least no ahote ona kũnyũmĩrĩria ingĩka operation, tondũ ndamenya andorete theatre. So ngĩmwĩra amwe kana ngiume ndĩmũtigĩre ciana ikare nacio, kana tũikare tu tũkĩ discuss. Nĩguo. Ume ngĩgũtigĩre ciana, tondũ niĩ ndihota gũthiĩ na ciana nganji maica itarĩ ona kĩ. So akĩnjĩra nĩ egũtiga nyũmba nĩ ũndũ wa ciana ciake. Na ti kũmũingata ndamũingatire, tondũ anjĩrire mwenyewe ndekũreka ciana ciake iteceke. Nĩ endete ciana ciake mũno. Ndekũreka ciana ciake iteceke. Akĩndiga. So andiga kwarĩ February 2024. Na nĩ mwaiguana wega? February nĩ twaiguana. Nĩ arĩtũmaga mbia cia ciana ciake cia irio 200, na niga support gũkũ kũngĩ. Na ngĩkiuga nĩ sawa, na akiuga we ndekwenda ciana ciake ithiĩ igateceke. Agĩtiga nyũmba, akiuga ndarenda kĩndũ nyũmba. Akiuga arenda tu o ũrĩrĩ wa gũthiĩ gwĩka, tondũ we akĩrĩ wĩra na eheo thĩ. Nĩ amenyaga ndĩ mũrwaru. So athiĩ ngĩkĩanjĩrĩria maica ma gũthiĩ clinic, kũ balance kĩrĩa, kũ balance hormones nĩguo njĩkwo operation. Ndakinyĩte handũ rĩu nginya nganji kuma ngothi, ona ndawa ikanji kũrega mwĩrĩ. Na to ciarĩ na goro mũno, gũthimwo hormones bado nĩ goro mũno. Arata akwa na gũkũ Saudia makĩhingũrĩra nginya WhatsApp group. So nĩo mani support mbeca cia ndawa ci goro mũno, ndawa icio na test icio. So gũkinya handũ nganji kuma ngothi. Surgeon akiuga ndingĩikara ũguo. Thiĩ emergency, thiĩ nini surgery. Na medical kwarĩ kũihũru PGH. So ndatwarirwo nja. Surgeon nĩwe wanjetheire gwa kũrĩa ingĩthiĩ ndĩhe na SHA. Na ngĩthiĩ na akĩnjĩka operation haha. Na ndauma operation rĩ, ngĩũka nyũmba, my church bado nĩ yanisupportire hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ndiragĩthiĩ wĩra, ndĩrabatara ndawa na kĩ, so nĩndasupportirwo nĩ andũ mũno. He mũrata wakwa wĩ India. Ndarĩ na kĩndũ ta kĩndũ mweri wa ĩtano. He mũrata wakwa wĩ India, rĩu nĩ honete, ndagĩtarĩ auga nĩ ndĩ sawa, no njoke wĩra, tondũ ndathiaga clinic. He mũrata wakwa wĩ India. Akĩnjĩra nĩ ũkwenda gũka India? Ngĩmwĩra ĩ, tondũ ngĩrĩ na passport. So mũbango wakwa warĩ njoke Saudi kana ngĩthiĩ kũndũ ta Bahrain. Kana O rĩu India ũrenda gũthiĩ o wĩra? Ĩ, akĩnjĩra kwĩna wĩra. Na akĩnjĩra nĩ kũ sponsor. Ndakinya rĩ, atinie he mũcara wakwa mbeca cia ndĩhĩra nacio ndege na visa. Rĩu India nĩ wĩra wake ũrathiĩ kuo? Rĩu rĩ, anjĩrire nĩ kũrĩ wĩra. Na tondũ niĩ ndiũĩ ũhoro wa India, ndirĩ ndathiĩ India, yarĩ first time, ona ndiũĩ ũhoro wakuo kana kĩ, na niĩ nĩ njũĩ thĩ cia nja nĩ cirĩ wĩra. Na ndiarĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra rĩu tuge ta kĩndũ Dubai kana Qatar, mbeca cia commission, ndiarĩ na mbeca nginya iria thikũ ici nĩ marĩtia mbeca cia medical na kĩ. Nona nĩ ndauma thibitarĩ ndĩrahona, ndĩna ciana nyũmba, ndĩna nyũmba ndĩrarĩha rent. So nĩ ndarĩ na thirĩ wa nyũmba nĩ wanji kũiganĩrĩra wa mĩeri 2. So ngĩgĩtĩkĩra na akĩanji process. Mweri wa ĩtandatũ rĩ, 2024 rĩ, ngĩthiĩ. Na kwarĩ raithi niĩ gũthiĩ India tondũ nona ndarĩ na, so nĩ twarĩ na surgeon wakwa akĩndeithĩrĩria kwandĩka marũa ma gũthiĩ kũu. Na ngĩkinya India. Na gũkinya India ngĩkora ũrĩa nderĩtwo tiguo. Aya, nĩ ũgũthiĩ nginya India? Ĩĩ, ndakinya kũu niĩ bata wakwa nĩ nyone wĩra, ndĩhe mathirĩ maya, hote kũhe ciana ciakwa irio, hote tondũ mũthuri wakwa nĩ atũmaga, my ex husband nĩ atũmaga 200 daily. Nona wĩna ciana inya nĩ hinya gũkorwo ũkĩ manage, nĩ me cukuru na kĩ, ciana inya na wĩna nyũmba na ndũrathiĩ wĩra. So niĩ bata wakwa warĩ nĩ wĩra, na tondũ ndathiĩte Saudia na nĩkuo ndaiguaga gwĩ kũũru kũraganagwo na ngĩona ũrĩa kũhana rĩ, niĩ ndiaumire nyonete ũru kũu rĩ. So nĩndetĩkirie. Ndakinya India ndakorire ndakorire tiguo kũrĩ. Ah, maũndũ marĩa ndakorire, in fact nginya ũmũthĩ ndirĩ ndera mũndũ. Tondũ nĩkĩ wakora? Ah, ndakorire nĩ wĩra wa kwĩyendia, mareyendia kũu. Na nderwo rĩ, ngĩrega. Ta ndarĩria ũrĩa gwathiaga na mbere. Rĩu kwĩyendia nĩ ma chat na hĩndĩ tondũ ndakinyire akĩnyoni, tondũ nĩamenya nĩakinya, nĩamenya gũtirĩ handũ ingĩthiĩ. Na India ndĩrĩ deportation ya gũkũrĩhĩra, ti ta Saudi atĩ deportation nginya no ĩkũrĩhĩre ndege wĩinũke mangĩona kesi yaku nĩ genuine. Kũrĩa nĩ wĩrĩhĩre ndege, na ndarora mbeca cia ndege na kila kĩndũ rĩ, nĩ kuma ngiri 60, nona ndirĩ ndirĩ ona kĩ. So Rĩu ngĩkĩmũria. Wathiĩ akuonirie kĩ? Anjonia atĩ nĩ gũchat na hĩndĩ magoka, nona yani mawĩra macio airĩtu acio, na tũkĩhĩtania nake mũno tondũ ndaregire. Na nĩ Agĩkũyũ? Arĩ mũnjaruo. Na tũkĩhĩtania nake mũno. Na ndakora airĩtu angĩ na nĩoya passport yakwa, nĩ arega nayo na andwara gwake na ndũngiuma nginya nja. Nona so ndaikarire kũu ndegete biũ na ngĩmenya gũkũ tondũ he mũirĩtu wathire kũu na agĩbũcwo na agĩtĩkĩra. Rĩu nĩ anjĩraga ũrĩa mabũcaga airĩtu, warega magagũtwara kwĩ Nigerians, ũkahũrwo nĩ Nigerians nginya no Arũme. ũragĩrwo kũu, yeni nĩ nĩ aingĩ. Na tondũ aya nĩ mamada matũire kũu, nĩ ũcio nĩguo wĩra wao rĩ. Rĩu no menya ndũngĩcindana na mũndũ kũndũ ta kũu na ndũĩ. Na ndũĩ mũndũ kũu na na ndingĩaumire itarĩ passport. Tondũ Na nĩoire. Ndiarĩ nginya mbeca. Rĩu niĩ ngĩrigwo, nĩ ndaigua nginya ndoka social media kwarĩria andũ rĩ, no ũragĩrwo kũ. Kũu. Ndandĩkĩire Shiro wa Okra nginya message, in fact. Ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwerethera na akĩgeria kũnjĩra ndũkũhota kũingĩra social media. Ngĩmwĩra aca Shiro, nĩ ngũragĩrwo kũ. Kũu. Nĩ ngũragĩrwo kũmaanĩka, nĩ ũkũragĩrwo kũ. Kũu. So kĩrĩa ndekire rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra, nona ngĩtĩkĩra, ngĩanjia gũbundithio, no ndethaga o njĩra ya kumako. So ndetĩkĩra tu nĩguo Ũrabundithio atĩa? Tũiguana nake. Mabundithagia ũhoro wa kũ- wa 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 ũchat, gũchat kũu kwĩ app ingĩ mathiaga kũu, ciĩ kũu ũgachat, nona. So nda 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 ndaikarire mweri mũgima chatigi, ndiuga nĩ ndĩrachat, no niĩ ndekaga ũrĩa ndĩreka ndigakorwo he mũndũ ũreka atĩa. Nĩ anjirie kũnoga nĩni na akĩanjia kũnjĩra gũkũ tondũ ndĩretha ndĩrona mbia rĩ, nĩ ngũgũtwara city ĩngĩ, na kũrĩa nĩ marĩhaga nginya mbathi, ndege ndũngĩũrio. Na nĩ visa yakwa yarĩ valid still, so nĩ andwarire kũndũ kũngĩ, city ndathire na ndege, in fact 2 No nĩwe hours. wakũrĩhĩra? Ĩĩ, nĩwe ũrarĩha kila kĩndũ. Ndakinya kũu nĩ Na ndakorire nĩ kũnene, 2 hours. India no ĩkorwo ĩkuĩte ta Kenya maita merĩ. Rĩu ona ũngĩthiĩ na mbathi ũrathiĩ kĩndũ tuge 2 days kama 3 days, ta kuma haha nginya Eldoret. No kĩrĩa rĩu nona ndege 2 hours nĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩĩ, nĩ kũnene. So ndakinya nĩ kũndũ gwetagwo Hyderabad. Sorry? Hyderabad. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũirĩtu ũngĩ. Nĩwe o kũndũ wathiĩ rĩ, nyũmba andũ matingĩhota kũrĩha meika, so nĩ ũrakora andũ angĩ a Kenya, Tanzania, Ugandans. No mũirĩtu akĩnjĩra he wĩra ingĩkuonia ĩ wa kũmaca wa Kũmassage. Massage. Na niĩ tondũ nĩndageretie gwetha ũteithio social media, yani privately kwandĩkĩra andũ message ngaga rĩ, ngĩkiuga reke njethe mbeca cia kĩ cia kũinũka. Na mũirĩtu ũcio akĩhe rũya, rũya ũcio akĩnjĩra njethera ngiri 30 ngwethere exit. Hĩndĩ ĩyo visa yakwa nĩ yakorwo ya expire, so nĩwe na ndĩ kũu na ingĩnyitwo nĩwe nĩ ũgũtwarwo thĩinĩ. So twaikaraga twĩhithĩte. Ngĩanjia wĩra wa massage parlour na Rĩu nĩ wandĩkwo? Ĩĩ, no ti ta kwandĩkwo bado, no kũ chat kũu, no hena arĩa marũgamĩrĩire, ũkaruta massage ũka, no ngĩkiuga nĩ kaba ũcio nĩ decent, nyone mbeca njĩke atĩa, nyinũke. So ndang'ang'anire, ndang'ang'ana, ndang'ang'ana ngĩrĩhaga rũya ũrĩa ndamũtũmagĩra, kũu ũtũmaga na scan. So ndona client. Ngamũtũmĩra na scanner. Na he handũ hakinyire rĩu nginya ngĩmenyera, tũrona ndaingĩragia mbeca njega biũ, na bado nĩndahotaga nginya rĩu kũrĩhĩra ciana ciakwa cukuru, kũmatũmĩra mbeca icio, tondũ wĩ kũrĩa kwa mũirĩtu ũrĩa ndũngĩhota nginya gũtũmĩra ciana mbia, tondũ ũngĩamua nĩ kũmarutĩra wĩra ũcio rĩ, endaga ndĩmũrĩhe 500,000 cia Kenya. Nĩguo Nona. wĩke atĩa? Ko nĩ ndetĩkĩrire kũikara kũrĩa rĩrĩ, ko nĩ ndetĩkĩrire wĩra ũcio rĩ, Wona mendaga wĩra rĩu makarĩhwo. wambĩrĩria. Ĩ, agũtwara ũmũrĩhe 500,000 cia Ko Kenya. ũrĩthũkũmaga mbeca cigana we? Ndiũĩ iria mathũkũmaga rĩu, endaga ndangĩmũria wanjĩrire ngũrĩhe ticket na visa, ndakinya kũu ndakora nĩ ngiri magana mau matano cia Kenya. Agĩkwĩra atĩa? Rĩu nĩ niĩ nĩ ndiakwenda ndĩ kũu, nĩ ndetĩkĩrire, no ndacokire ndauma ndathi city ĩngĩ, hau nĩho rĩu twaumanirwo nake, tondũ niĩ ndamũtigire ngĩthiĩ nangĩ. Rĩu twathiĩ ndakora acio manjethera wĩra na ngĩhama kũu, tũkĩũra nyũmba ĩyo tũgĩthiĩ nyũmba ĩngĩ, rĩu ngĩthiĩ kũndũ ndĩ free ndĩ ika. Ĩĩ nĩguo. So ndanjĩrĩria wĩra wa massage rĩ, ndaigaga ngĩanjĩrĩria gũthũkũma, no ni ngoro yakwa ndĩarĩ kũu. Niĩ bata wakwa warĩ nginye mbeca cia exit cia commissioner, he commissioner ũrĩhagwo nĩguo akũhe exit ĩyo na kĩ nĩguo na cia ndege nyinũke. So ndarĩhaga rũĩ ũcio pore pore pore, ona ndĩrĩ ona namba ciake bado, nĩ andeithirie mũno na ndamweretheire kesi yakwa. Agĩmwĩra niĩ ũrĩa ndĩrokire kũ nake nĩoĩ nĩ airĩtu aingĩ nĩ matwaragwo. Akĩnjĩra nĩ ekũndeithia ona so ciakinya cia exit, akĩndutĩra exit, andutĩra exit, rĩu tukiuga rĩu nĩ cia ndege, no ndĩra no nĩ ndĩrĩ ona ciana mũciĩ, onokorwo no ndĩrakĩrutĩra ndĩrathũkũma, no ti atĩ nĩ mbeca ũngĩkĩhota gũ save na kĩ. So mweri wa ĩrĩ nĩyo ndahotire kwĩrĩhĩra ndege, ndarĩhire ndege 38,000 Kenya Rĩu Airways. Waikara kuma rĩ? Ndaikara kuma mweri wa wetandatũ Nginya mweri wa ĩrĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mweri wa ĩrĩ nĩyo ndahotire gwĩka atĩa, kwĩrĩhĩra kwĩrĩhĩra ndege. Kwĩrĩhĩra ndege. Kaĩ rĩu gũkũ massage ko ũrarĩhwo mbeca cigana? Massage nĩ ta nĩ ta rĩu mwene ona mũndũ wa massage nĩ arĩhia 3,000. Ĩĩ. No ũkona ciaku yaku ĩmwe he kĩrĩa Ũkũheo na agakũhe, commission. ĩĩ, agakũhe commission, na bado nona kũrĩa ũraikara nĩwe ũrarĩha. Ĩĩ. Rĩu we kĩndũ ũregũrĩra nĩ irio. Nĩguo. So rĩu tuge nĩ weka andũ atatũ ana massage, Ĩĩ. nona wĩna mbeca njega. Ĩĩ nĩguo. No tondũ wĩna majukumu, ciana nĩ niĩ, nyũmba nĩ niĩ na kila kĩndũ, bado no ũraruta mbeca icio cia exit na ndege rĩ, nona Ĩĩ. ndiahota ndekũhe save. No niĩ bata wakwa warĩ njĩke atĩa? Nĩguo. Na tondũ ndageretie gwetha ũteithio from the start, Shiro nĩ twarĩtie nake, Shiro wa Auckland twarĩtie nake WhatsApp. Ĩĩ. Nĩ ndamweretheire kila kĩndũ rĩ. Nĩguo. Ngĩona nginya njoke social media nĩrĩo nguona ũteithio rĩ, na nĩndetigagĩra ndĩ kũu kũingĩra social media tondũ kwĩna airĩtu maingagĩra matwaragwo ũguo mathiĩ arega rĩ, akaingĩra social media andũ makamũteithia. Nĩguo. So na ndarorire BBC ngona ũrĩa airĩtu manoragwo kũ, na Ĩĩ, nĩndaiguaga kũu manoragwo. magũkũraga. Ĩĩ, so nĩndetigagĩra mũno kũingĩra social media. Ĩĩ. Tũkinya nĩndandĩkĩire message Kĩengei ũguo, nĩndagereire kwa private kwandĩka mũndũ message, mũndũ ũngĩhota kũndeithia nyone ũteithio wa Ĩĩ. kũinũka. Nĩguo. So rĩrĩa ndonire no nginya nyingĩre social media rĩ, Ĩĩ. ngĩona reke ndĩng'ang'anĩre ndĩika njĩke atĩa, Nĩguo. nyone ndĩrĩhĩre tu nyinũke. Yes, karibuni sana, karibuni sana. Nĩ twamũgeithia eroreri aitũ, twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori. Kamori, ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa. CEO. Twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha. Ĩtiguo? Na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial. Ĩtiguo? Tondũ barabara nĩ wĩno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria mũno. Mko karibu sana sana. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtia ũhinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ ũgakora hatirĩ. By the way, haha nĩ ti harĩa twatangathire broti ĩgĩthira na ũtukũ ũmwe. Hey, rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩngwenda matũgeithie. Mko karibu sana. Njĩtagwo Simon K. Reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director Kamori. Yes, yes. Mwĩroreri wa Simon K TV, na niĩ ndakũgeithia, niĩ nĩ niĩ Kamori. Simon, andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site, mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Simon, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ii nĩ ndĩrona harĩa ũrĩ. Kuona kanyamũ gaka haha karĩ, Ĩĩ. nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Koguo ndĩmere maikare hau, director nĩ egũkorwo agĩtũ take through. Koguo nake mwĩroreri atuona hau, nĩoe ikinya Nĩguo. na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Ĩĩ nĩguo. Yes. Wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director, wĩ karibu sana. Asante sana. Ĩĩ Rĩu rĩ Simon rĩ, nĩguo. ũgeithia andũ aya aitũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tionanĩte, Ĩĩ nĩguo. no Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega, Ĩĩ na tũkehoka onao o harĩa o mũndũ o mũndũ arĩ, ĩĩ nĩguo. atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega, nĩ amũgitĩrĩte. Ĩĩ nĩguo. O toguo Kamori iga, teng'ateng'ere, Ĩĩ tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo. Ĩĩ nĩguo. No ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkorwo ekĩte atĩa? Ekĩte maũndũ mega. Ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamori iga andũ arĩa othe mena taitũ ciao, Ĩĩ nĩguo. ciĩ ready, Ĩĩ koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ, ĩĩ nĩguo. nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte hamwe Simon. Nĩguo nĩguo. Thank you so much. Director, handũ haha wanatarĩria mũno. Hakuhĩ maita haha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno. Ĩtiguo? Mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga, nĩ gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ, tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka, nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa, mũgũnda ũyũ rami ĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50. Wow. Ĩĩ. Tugire nĩ 30. Tuge nĩ 30. Na rĩu ĩno ĩyo nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ, ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director, no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna, nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Simon, rĩu rĩ, ĩno nĩ extension ya Katutu Commercial. Nĩguo. Katutu tũtũire tũinĩte, no mũndũ ũtoĩ, waima Thĩka, thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo. Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩyo ĩno. Ĩrĩ ĩĩ ĩrĩa ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Simon, nĩ Kanani. Kanani ya ya kĩ ya Kenya. Nĩguo. Actually. Na Simon, haha tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Oh. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Katutu yothe guoko gwaku kwa left, mwena wa othe wa Nairobi, warĩ thĩinĩ wa title Mũgũnda. ĩno. Koguo taũni ĩno Simon, nĩkĩo tũmĩtaga commercial, tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Na Simon, kũndũ gũkũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩwe ĩrĩa maĩ Ĩno haha. mekuo. Maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Kitwasco ma Songea. Barabara nĩwe ĩyo, mathibitarĩ, mathukuru, taũni, gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ. Ngacoka ngakwĩra ũngiuma haha, thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ Kabati. Kabati ĩno ĩ haha nene ta Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ Matu. Ĩĩ nĩguo. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 30, 35 wĩ Mwingi. Ĩĩ nĩguo. Ĩ Simon, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha? Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno, o ta ũrĩa Kamori egũtarĩria, atwĩre atĩrĩ rĩu taitũ ici ũrĩa tũtinangĩtie na ũrĩa tũrendia. Nĩguo. Karibuni sana eroreri aitũ, na ndĩmwĩre handũ haha, handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna, no niĩ ona tondũ ndĩrendaga gaburoti haha, ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ, akĩnjĩra Simon, ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete, mburoti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo actually. Ta rĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha na nĩ marahamenya manoka, ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno age kuo, tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ, angĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ, nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa, wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera, yeah? Ndũkarĩe marĩgu, na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra, tondũ director nĩ wega, tondũ nĩ tũconsideraga mũno mũno mũno, tondũ kwaria ma ko nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ, handũ haha no twendie goro. Na nĩ wega no tondũ wa ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno. Ĩtiguo? Ĩĩ, na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga, mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909, atũmĩrwo mabu, ũthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, tũgũtũmĩre account number, ũrĩhe, ũtũme message, ũheo rĩthiti, ũheo sales agreement. Ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha, tũgakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Ĩni. Mwĩ karibu sana. Ona angĩkorwo wĩ kũnene, wĩ diaspora, tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku, twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa, nĩ tũgũtaragĩria wega. Wenda tũgũtũmĩre mapu, nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu. Ona wĩ kũnene, title nĩ ĩgũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ Gulf, wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ici cia na gũkũ rũraya, UK, huko kwote, map title nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno. Mũgĩkĩenda gũka obici-inĩ ti kũrĩa Thĩka, ugaga nĩ ũkĩingĩra Thĩka, ũhĩtũke betũrĩ ĩyo ĩ hau ya Shell, ĩti harĩa Gatitũ hau Shell, hena building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wabici cia tayari kũu. No ũngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ, namba cia thimũ ciĩ hau, nĩ cirathiĩ hau ũguo thĩ, nĩ ũgũciona. So asanteni sana, director. Ngwĩciria ndiũĩ kana hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ, marathimwo. Amen. Ũndũ ta ũrĩa tugaga, rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ, "Ĩ baba, ĩ maitũ," atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩgũra rĩ, warĩ Warĩ kũ? kũ? Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka, ũgũkora nĩ mirioni mamirioni ma mbeca. Na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire, rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno, na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Amen. Yes. Thank you mũno ona inyuĩ. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga, kũ make sure atĩ andũ aya nĩ methagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe title. Nĩ mwakĩigua title ciothe nĩ nyũmũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana, nĩ twamũkaribisha mũno. Ndĩmũtigĩre hau. Niĩ njĩtagwo Simon K, na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana. So ndarĩkia ndoka mweri wa 2, mweri wa 2 mũico-inĩ, ndakinya ngĩona rĩu ndagĩkinya, rĩu ndĩrenda gũthiĩ wĩra decent. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2025? Ĩĩ. Ĩhĩ, mwaka ũyũ rĩu nĩrĩo Mwaka ndoka ũyũ. mweri wa 2. Mwaka ũyũ, ĩ 2025. 2025. Ĩĩ. Nĩ nda nĩ nda nĩ 2025, twĩtwo 2026, ĩtigo niĩ nĩ ndagĩũkire mweri wa 2. Ndoka mweri wa 2 rĩ, ngĩkĩanjĩrĩria process. Nĩ ndĩ agent njũĩ gũkũ Nairobi, ngĩanjĩrĩria process ya wĩra tondũ ndikara gũkũ ndirĩ na wĩra. Rĩu wa wĩra ũrĩkũ ũngĩ nyingĩ? Wa gũthiĩ rĩu ta ũrĩa ndarĩ Saudi. O ũrenda gũthiĩ rĩngĩ? Rĩu ndĩrenda gũthiĩ wĩra ti India. Ndũĩ nĩ njũĩ kũndũ ta Saudi gũtirĩ maũndũ ta macio, na kũndũ ta Oman, na kũndũ ta Bahrain gũtikorwo maũndũ ta macio, na ũngĩoneka ũgĩka maũndũ macio rĩ, rĩ gũtikorwo maũndũ kũu. Mũndũ, andũ aingĩ mathiaga kũu, mathiaga mawĩra. So ndoka rĩ, nĩ ndanjirie process na ngĩona wĩra. Ngĩona wĩra kũndũ gũgwĩtwo Lebanon. Lebanon. Ĩĩ. Na Lebanon ona no Ngai, tondũ moyaga ici nini. Ndathi Lebanon rĩ, ndaikara Lebanon ndĩrĩ o sawa. Na ndaikara, ndaruta wĩra wega, ndaruta wĩra wega. Kairĩtu gakwa rĩ, my first born, nĩ kũrĩa ndamũgĩire ndĩ mũnini. So nĩ mũndũ rĩu ndarĩkirie cukuru, arĩkirie cukuru ngĩaga mbia cia college tondũ nĩ maũndũ maya makoretwo kuo, akĩũka Nairobi wĩra. Hoka Nairobi wĩra, ngĩkorwo nĩ ararwara mũno. Kũrwara, ena maũndũ maingĩ gũkũ Nairobi. Rĩu ngĩbidi hoe rũtha. Rĩu nĩ mwaka ũyũ tũrĩ, ndahoya rũtha, ndoka. Rũu uma Lebanon? Ĩĩ, ndoka nĩ kwarĩ mweri wa 3 mwaka ũyũ tũrĩ. Ndoka na ndanjĩrĩria gũcugurĩkĩra mwana wakwa. Ndamũcugurĩkĩra tondũ ndirĩ wĩra rĩ, nona mbeca iria mũndũ akorwo acĩvĩte nocio ũrarĩa nakĩ na ciana, na ndĩna angĩ atatũ nyũmba. So tũkinya handũ ngĩona sawa, na nĩanjĩrĩria wĩra Nairobi, nĩanjĩrĩria kwĩrutĩra wĩra Nairobi. Ndauga rĩu reke njoke wĩra. Rĩu nĩ mweri last month, mweri wena, ngiuga rĩu reke njoke wĩra. Nyenderee na wĩra nĩ ũndũ wa ciana. Na ngĩkĩmũtiga wĩra gũkũ Nairobi arendagia thimũ. Ngĩgĩthiĩ wĩra, ngĩthiĩ, ndathire tarĩki 18 mweri ũyũ wena, tũtirĩ mweri wa mweri wa ĩtandatũ. Aria ũhoro wa mweri wa mweri wa mũgwanja, nĩ twaingĩra wa mũgwanja. Nĩ mweri wa ĩtandatũ. Ĩhĩ, nĩ mweri wena nĩrĩo ndacokire wĩra. Mweri wena tarĩki 16. Ndakinya wĩra rĩ, ndathire ndakinyire Sunday, ngĩhurũka Monday, ngĩanjia wĩra Tuesday. Wednesday rĩ, nĩrĩo nda ngĩruta wĩra wakwa ndĩ igũrũ kũrĩa, nĩ nyũmba cia kũrĩa nĩ nene, ngĩgwa. Wagwa? Kuma igũrũ. Nginya kũ? Nginya thĩ, first floor, yani mbere ya first floor, ndarĩ ngoroba ngathĩ-inĩ, kiunĩka, ngĩgwa ndũgamĩte. Ngathĩ yaunĩka? Mm. Karĩ ngathĩ ĩhana atĩa? Ngathĩ cia kũu ikoragwo ci cia plastic, ndika ndona ngathĩ ĩngĩ ya plastic, na tondũ ndarĩ igũrũ na ti ndirisha ndahuraga, nĩ rũthingo, rũthingo nĩ rwa gĩcicio, ngĩgwa ndũgamĩte. Na Ngai arĩ mwega tondũ ndakorire harĩ na nĩ nyũmba ici ikoragwo na ka garden harĩa nja ũkĩingĩra gate-inĩ. So ndakora ndatigire tiles, ngĩgwa kĩrĩa-inĩ. Ka garden? Ĩĩ, nĩho kandeithia tondũ nĩ tĩri, hena mahũa. So ndagwa na ndiamenyire ndaunĩka, na ndarĩ ndĩ wika, na madam wakwa arĩ jaji, madam boss wakwa nĩ jaji, so arĩ igoti-inĩ, so ndarĩ ndĩ wika mũciĩ. Ndagwa, tondũ nũme ndagwa mwena wa nja, tondũ ndarĩ mwena wa nja, kwĩna andũ mahĩtũkaga magĩgĩta. Ndageria kũrũgama, ndaremirwo kũrũgama, ndiamenyaga ndĩ mũnĩku tondũ ihĩndĩ rĩtiaumire. No ihĩndĩ, mahĩndĩ maingĩ ũngĩgwa maumaga nja, rĩtiaumire nja. Ndagũire, ndageria kũrũgama, aca, ndirahota kũrũgama. So ngĩikara o hau thĩ, na thimũ yarĩ nyũmba tondũ ndarĩ wĩra. Mũtumia ũmwe nĩwe wokire neighbor, akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩ kũgwa ndagwa kuma igũrũ. Wega Lebanese nĩ moĩ kwaria, nĩ moĩ kwaria gĩthũngũ, so akĩnjĩra, "Wĩ wa nyũmba ĩrĩkũ?" Ngĩkĩmwerethera. Agĩgĩthiĩ agĩta ndereba. Ndereba arĩ mwena wa mbere, agĩta ndereba. Ndereba oka, ona rĩa mbere anjirie kuga nĩ kũra ngũraga, nĩ airĩtu aingĩ moraga, anjie kwĩra nĩ kũra ũkũraga. Ngĩmwĩra aca, ti kũra ngũra, nyuma wĩra. Akĩhũrĩra madam. Madam akĩrora CCTV, akĩona nĩma nĩ kũgwa nda nĩ kũgwa ndagwa. Akiuga muoe kũu nakuo ndarĩ ndĩ obici kũu, bado nĩ kũrĩ obici ikoragwo kũu. So obici ĩyo ĩkĩhũrĩrwo, ĩkoragwo ĩkĩoparĩtwo nĩ arabu. Obici ĩyo ĩkĩhũrĩrwo, magĩũka na makĩndwara thibitarĩ. Mandwara thibitarĩ, gwĩtuĩka tondũ nĩ hĩndĩ ndĩracokire rĩ, nĩ ndoka werũ, ndirĩ na insurance, na Lebanon marĩhaga na US, USD. Matũmagĩra USD. So gũgĩtuĩka no njĩkĩrirwo plaster na njũke Kenya njĩkĩrwo cuma, because cuma nĩ very expensive kũu. Kũu rĩu. Na madam wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no nginya tũgarũre cira, tũtikauge ũragũire wĩwĩ Wĩ wĩra. na tũtikauge nĩ kunĩka, tondũ ndigwĩtĩkĩrio gũka. Atĩ tuga nĩ kunĩka ndagwĩtĩkĩrio? Mauga nĩ kunĩka rĩ, immigration matigwĩtĩkĩra nyume kũu. Nona so niĩ ũrĩa nderirwo rĩ, tondũ in this sense agĩrĩirwo kũndĩha because ndagũire ndĩ wĩra-inĩ wake. Ĩĩ, nĩ ma. Na agĩrĩirwo kũrũgamĩra kila kĩndũ, na tondũ nĩ jaji rĩ, ndiendire kũbicana nake. So na nĩ onakorwo ndarĩ kivyangu rĩ, ndingĩahotire kwĩrĩhĩra ticket na mandagĩtarĩ a gũcain, no nginya ndĩ fit kũinũka. So no nginya ingĩatĩkĩranirie na ũrĩa arauga nĩguo hote kũinũka, tondũ ndonaga ndakinya gũkũ mũciĩ rĩ, nĩ raithi gũkĩra ndĩkũ ndĩkũu. So ndatwarirwo thibitarĩ na ngĩohwo plaster. Plaster ĩho ndokire nayo ya blue ya gũkũnyitĩrĩra. Ndagĩtarĩ nĩ onire nĩ kunĩku. So gũgĩtuĩka njikare ta wiki 2. Ndĩraria ũhoro wa kĩrĩa wa rĩu, thaa ici ndĩna mweri na wiki 2 kuma nyunĩke kũgũrũ. Gũgĩtuĩka no nginya njũke njikare njeterere process ya kũinũka. Nĩ ndagĩetereire o nĩ mangũrĩire ndawa cia kĩna, nĩwe wandoraga. Tondũ nĩ acokire thikũ 3 akĩrehe mũndũ ũngĩ wa wĩra, so nĩwe weragwo andore na kila kĩndũ. Ngĩkĩcugurĩkĩrwo process ciothe na ngĩrwo nginya airport ndikauge ndikauge nĩ kunĩka, ndĩ mũnĩku. No ũgĩtĩkĩra? Rĩu ingĩekire atĩa ndĩ mũnĩku? Nĩ gwatuĩka mbeca iria irendekana nĩ nyingĩ, ndirĩ na insurance. Nona nĩ hĩndĩ ndĩracokire, ndĩrakorirwo ndoka wĩra. Uge nĩ kunĩka nĩguo akũrĩhe? Rĩu ngĩugire nĩ kunĩka rĩ, ndingĩetĩkĩririo kuma. Ũcio warĩ cira, na nĩũĩ andũ acio, mũndũ nginya nĩ egũkuoha, nĩũĩ nĩ jaji. Mũthuri wake aruta wĩra immigration. So acio gũkuoha nginya nĩ ũndũ wa nĩ many Kenyans mekũu mohetwo nĩ ũndũ wa mehia matarĩ mao. Na rĩu rĩ, ona thutha wa maũndũ maya mothe ũguo, na ndwaninire mweri? Ĩndũ igua ndathiĩ ũmũthĩ, ndathiĩ ũmũthĩ, ndahurũka, ndanjĩrĩria wĩra mũthenya wa mbere wa kerĩ. Waka atĩ? Ndagwa. Ndagũkũhe Ndaunĩka. ona kĩ ona kĩ? Rĩu rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩha ndege gũka he mũndũ ta niĩ rĩ, nĩ ndarĩ na kĩplasta kĩngĩ ndohetwo, nĩ goro. So ndeke anjugurĩkĩre nginya njĩke atĩa, nyinũke. Ndakinya gũkũ, ndathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ekũrĩha kĩ surgery. Ngĩgĩtĩkĩra niĩ, to niĩ ona bata wakwa mũnene warĩ nyino, tondũ kũrĩa ona ndũrĩ na mũndũ wa kũrora, gũkũrehera maĩ kana gwĩka atĩa. Nĩ ma, nĩ ma, nĩ nĩ ma. irio rĩ, nĩwe ũrathiĩ gwĩka atĩa. Nĩ andeheire cuma ici cia kwĩhota gwĩtwara riko na kĩ, no no wĩcugurĩkĩre okorwo nĩ kũrĩa na kĩrĩa kĩndũ na kũgũrũ rĩ, ti atĩ kwĩna cuma bado nĩ kunĩku. So the more ndĩraikara rĩ, the more ndĩra risk kũgũrũ gwĩka atĩa, gũbutha. Nĩguo, ĩĩ. Na nĩ werwo atĩrĩrĩ, no marĩhire cash, ndirĩ na insurance, so nĩ goro. Na ingĩerire andũ othe mandeithi gũkũ rĩ, nĩ goro to nĩ USD. So nĩ ndetĩkĩrire na agĩcugurĩka na ngĩtwarwo airport na ngĩthiĩ nginya immigration, makĩnjĩra ndũgame hanini mone kana kũgũrũ kũu gwĩ sawa. Na ngĩrũgama tondũ ingĩamerire nĩ kunĩka, na makĩnjĩta kando na makĩnihoji mũno, makĩnjũria kana nĩ kũhũrwo kana rĩngĩ he ũndũ ndĩrekirwo. Kĩmera ca. Magĩkĩkĩra stamp. Ndagereire Egypt. Na ndakinya Egypt nĩkuo marehire thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ maugaga kũgũrũ gũtingĩohwo plaster gũtarĩ kunĩku. Ĩĩ, nĩ ma. Maugĩte ndwarwo mbica. Ndakinya kũu rĩ, ndatwarirwo thibitarĩ Egypt. Na rĩu Egypt bado no nginya ũkorwo na ndagĩtarĩ ũgwĩkĩra stamp nĩguo njingĩre next flight, njĩtĩkĩrio kũ fly rĩngĩ. Oh, ũguo rĩu nĩ ũgũthumbũra ngũ. Ĩĩ, so ndatwarire na alafu madam nĩ andĩhĩire wheelchair kila airport ya mũndũ ũkũnjoya to ĩno no ĩna teno ndĩngĩingĩra ndege-inĩ. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Space. Mũndũ ũkũnjoya andware nginya migration, andware step ĩyo, andware nginya ndege-inĩ. So ndatwarirwo thibitarĩ, ngĩthimwo ngoro, ngĩoneka ndĩra beat wega na kila kĩndũ, no ndagĩtarĩ ũmwe akiuga ca. Na arabu ndahete results, ndahete mbica yakwa, anjĩrire kũndũmĩra indo icio ciothe ndeka atĩa ndakinya. So nĩ metagia nginya indo cia ndagĩta. Ngĩmera niĩ ndirĩ. Ndagĩtarĩ akiuga ũguo, akiuga nĩ atwarwo mbica o kũu o airport bado, akiuga nĩ atwarwo mbica. Mũtumia ũyũ ũmwe akiuga aca, ũyũ no ta mwana wakwa, kũrĩa umĩte nĩkuo kũ kũnene. Akĩnjĩkĩra stamp, akiuga ndeng'erio na gatũkari tũtũ tũthiaga airport, tondũ ndege yatigĩtie hanini ĩndige, na no ingĩagire gũka rĩ, ingĩacokirio kũu. So ngĩkĩinũka. Ndakinya gũkũ rĩ, nĩ kwaimbĩte mũno na ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa nginya thabarĩ ĩyo yothe. Thabarĩ na arabu nona Ndwarĩ na ma painkillers? Ndarĩ na painkillers, no nona kũgũrũ kwagĩrĩirwo kũ elevate, gũkorwo very kwĩ true. igũrũ. Ĩĩ, nĩguo. So kwaimbĩte nginya rĩu, na plaster rĩ, nĩ plaster ĩkoragwo ĩ nyũmũ, nĩ ĩrahinya. Nĩ ma, rĩu kwaimba nayo ĩgakũhihinya. Ĩĩ, so Nĩgũkorwo wĩna ndakinyire ruo. Na he mũirĩtu twacemanirie nake ndege-inĩ ĩyo, mũgĩkũyũ mwega mũno etagwo Mwĩhaki, akĩnjĩra ndigũgũtiga. We nĩ kũinũka inũka aumĩte, nĩ arĩkĩtie wĩra, we aikarĩte mĩaka 7. Akĩnjĩra ndigũgũtiga gũtigĩra nĩ wakinya Naikuru. Ĩĩ, nĩguo. Na to no mũgĩkũyũ ta niĩ rĩ, nĩ tha cia Ngai, tondũ ndamũhe karũgano gakwa rĩ, anjĩrire nĩ tũthiĩ ngũinũki. Twakinya airport, akĩra, akĩhũrĩra mami, akĩra aca na Rĩu gũkũ mũtigatinde. JKA. Ĩĩ, mũtigatinde mũkĩmũgĩra, nĩ ngũmũrehe nginya kũ. Nawe kwao nĩkũ? Nĩ Thĩka. Hi, Ona agũtwara nginya ndakinyire Thĩka, Ĩĩ. Ona acukire tu airport, agĩetha Uber, akĩũria Uber nginya Naikuru nĩ mbeca cigana, nĩ 10,000. Ndimũĩ, ndamũkorire ndege-inĩ. Agĩkũrĩhĩra. Nĩ ruo rũrĩa onire ndarĩ naguo, tũkinya handũ hakinyĩte ndege-inĩ ngaremwo nĩ gũikara, na ya hostel manjenjeirie, nĩ ndeire ũrĩa ndwagĩrĩirwo gũcenjerio gĩtĩ. Nĩ manjenjeirie gĩtĩ nĩ ruo. Ĩĩ, nĩguo. Makona ũrĩa ngĩkire, makanjethera gĩtĩ ingĩhota Oi, makaya gũikara mararĩ wega. thabarĩ ndaya merwo. Ĩĩ. So tuoire Uber nyingĩ. To ngĩona Kenyatta andũ aitũ me haraihu, rĩu ndĩ kaba thiĩ kũ Naikuru. Niĩ ngĩthiĩ Naikuru, twathire na Uber, tũgĩthiĩ tũthiĩte PGH. PGH manyona rĩ, mambire gũgũtinia plaster yambe ĩkũhuhie, nakuo kũu ngĩrwo nĩ kũihũru, rĩu ndũngĩ-admitwo. Mera niĩ ruo rũrĩa ndĩnaruo, ndĩrarĩo nĩ mũtwe, ndĩraturwo nĩ kila handũ, nĩ kũgũrũ kũrĩkũ, na ndĩ mũhiũ, nginya makĩnjĩra nĩ kũihũru, na ona twakũ admit thaa ici rĩ, surgery atĩ theatre kwĩna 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 raini. Kwĩna raini. Ngĩmoria rĩu njũke rĩ, ndwakinya Wednesday, rĩu njoke rĩ? Makĩnjĩra coka Friday nĩ ũkona surgeon. Niĩ ngĩkĩinũka mũciĩ, no ndakena ĩ tondũ ndagĩkinya ndakinya mũciĩ, at least ndĩ Kenya kũndũ ona ingĩhota kwarĩria andũ na manjigue. Nĩguo. Ngĩhũrĩra madam wakwa, ndakorire andũmĩire rĩu mbica thimũ-inĩ yakwa, mbica ya kũgũrũ na indo icio cia ndagĩtarĩ, na akĩhoria thimũ. Akĩhoria? Ĩĩ, kũmũhũrĩra akĩhoria thi. Ngĩkiuga nĩ sawa, niĩ bata ndĩ mũciĩ. On Friday nĩ twathire. Akĩhoria na akĩhoria? Nginya Nginya ũmũthĩ ũyũ, othe. Tũgĩgĩthiĩ, tũgĩgĩcoka Friday, tũgĩcoka PGH. Rĩu kĩrĩa arorĩra rĩ, agĩka ũguo rĩ, nĩ Nĩ mbirũ. Majukumu. Arabu nĩguo makoragwo. So magĩka ũguo ti ũndũ mũnene harĩ ye. Na tondũ nĩ anginyirie rĩ, na nĩ arĩhire, ko nĩ nderirwo, no aingĩ nĩ mateaga mũndũ. Andũ aingĩ unĩkaga magagũte. Agagũte nginya deportation. Na nĩ mũndũ wĩna mbia ũngĩhota gũkũrũgamĩrĩra? Andũ acio me mbia. Biũ nĩ harĩa tumendete kũhinyĩrĩria Mũafrika tondũ oĩ we wĩ slave. So ona ũyũ wandĩhĩra nginya ndege ndakinya Kenya rĩ, nĩ mũndũ wĩna ngoro ya ũndũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ mũndũ wĩna utu thĩinĩ wake. Tondũ aingĩ makoragwo matetwo deportation, aingĩ makoragwo matetwo he mũirĩtu twacangire arĩ street-inĩ, aunĩkire agĩteo street-inĩ, atũraga uragĩrwo nginya gũgabutha. Rĩu rĩrĩa andĩhire ndekinya niĩ bata wakwa arĩ ũkinye kũ mũciĩ. So mũthenya wa Friday nĩtwacokire medical. Ngĩthiĩ ngĩmera ndĩrakĩenda kuona surgeon. Makĩnjĩra aca, surgeon nyingĩ ndarĩ kuo. Ũka Tuesday. Na tondũ ndona kũgũrũ gwakwa nĩ kwanjĩtie gũcenjia colour, kahana black. Nĩ ndarehire thĩna mũno kũu, nginya makĩnjĩtĩra surgeon. Nĩguo. Manjĩtĩra surgeon, surgeon akĩnjĩra rĩu we no tũgũtwarire nja. Na ũrĩhe ngiri tha? 30. Ngiri 30, tũgũtware nja tondũ theatre nĩ njihũru. Oh, nja rĩu wa thibitarĩ? Private. So ngĩra surgeon, niĩ surgeon ndirĩ mbe. Ndũrĩ na Niĩ ndirĩ mbeca. mbeca. Ndĩrathire wĩra juzi na ndĩracoka nju. Rĩu rĩ ndirĩ na mbeca cia kũrĩha ya haraka. Akĩnjĩra nĩ sawa, niĩ nĩ ngũgũtwara thibitarĩ ũkũrĩha na kĩ? Na SHA. Niĩ nĩ ngũgũteithia tondũ kũgũrũ gũkũ gwaku ndĩrona gwĩ gũcenjetie. Etagwo Dr. Mwangi. Akĩnjĩra to kwarĩ holiday wainũka, ngakũ admit kwarĩ Friday, ngakũ admit Monday, Tuesday ngwĩke kĩ? Rĩu tũraria ũhoro wa mweri ũyũ. Nĩguo. Date ĩmwe. So nĩ ndathire tarĩki 1 na ngĩadimitwo, na tarĩki 3 rĩ ngĩkwo operation na gũgĩkĩrwo cuma. Na ndageri kũhũrĩra acio tondũ ndaikara ngĩmageragia rĩ, gũtirĩ mũndũ waumire oete thimũ yake ĩingĩrĩte. Niĩ ngĩtigana na ũhoro ũcio na ngĩmatigĩra Ngai, na ngiuga tondũ ndekĩrwo cuma rĩ, na ngĩiganĩra. Na ngĩgĩcoka mũciĩ, ngĩheo rũtha, ngĩcoka mũciĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njagĩrĩirwo kũnina mweri kuma njĩkĩrwo cuma, njagĩrĩirwo kũnina mweri tarĩki 3 tondũ ndekĩrwo operation tarĩki 3. Rĩu wacoka rĩ, ciana ciaku cirĩ o sawa? Ĩĩ, ndĩrĩ o nao. Ĩĩ, ta rĩu tondũ wauga mamu wanyu? Mami rĩ, nĩ ndacokire ngĩmũrehe. Sorry, nĩ ngũriganĩirwo nĩ part ĩyo. Nĩ ndacokire ngĩmũrehe Naikuru. Nĩguo ndĩmũtigagĩre ciana ngĩthiĩ wĩra. So ngĩkorwo nĩ ngĩmũrĩhĩra nyũmba. Rĩu ndathiĩ nĩwe ndigagĩra ciana. Ona ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ, rĩrĩa thiaga ndĩ India, nĩwe ndigagĩra ciana, aikaraga tu next. No nona nĩ ndeithue, nĩ arehoka na kila kĩndũ. So ndarĩ wĩra. Tondũ na thaa ici nĩwe ũrandora. No ndarĩ wĩra. So ndaumire tarĩki 3. Ndekirwo operation tarĩki 3. Ngĩikara thibitarĩ thikũ ĩmwe, ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu no ũthiĩ, ũkage tu clinic. So after 2 weeks nĩ thiaga dressing. Nona ndĩrathire rĩu ya kerĩ ndĩrarutwo uthi, ĩrarĩ kĩronda gĩkĩ ũrona kĩrarutwo uthi. Ndĩna cuma hau na cuma iria plate iria ciĩkagĩrwo mĩcumarĩ. Ĩna mĩcumarĩ, kũgũrũ gũkũ gũtingĩkinya thĩ. Rĩu mamu wanyu nĩwe ũkũroraga? Nĩwe ũndoraga. Na my ex-husband at least nĩatũmagĩra 200 ma irio o mũthenya. Tondũ ndamwĩtire na ngĩaria nake. Gĩtho no na ũrĩa kwahana rĩ, niĩ ndirĩ na wĩra. Niĩ kuma rĩrĩa ndacokete at least maũndũ makwa magĩre, nĩ ndaunĩka kũgũrũ. Nona At gũtirĩ least ũndũ. ona nĩ mũndũ mwega. Ĩĩ. Rĩu nona he kĩndũ ndũmagĩra ndawa, he he kiriniki thiaga na ndĩna ciana nyũmba irenda kũrĩa. Ciana nĩ cigana rĩu ciĩ Rĩu nyũmba? ndĩna ithatũ, kairĩtu gakwa nĩ gaikaraga gũkũ nĩ ũndũ ndiakwĩra nĩ mũndũ mũnene rĩu. So ngoretwo nyũmba kuma nyume thibitarĩ. Nyumaga tu ngĩthiĩ kiriniki na kũgũrũ gũkũ gũtingĩkinya thĩ. Ndagĩtarĩ anjĩrĩte tũkũhe at least wait 6 weeks njoke mbica nyone tuone kana no kwanjia at least gũkinya thĩ. Tũrona ndĩna gũikorwo nyũmba mĩeri ta 3 kũgũrũ gũkũ kũngĩgacoka ihĩndĩ rĩu tondũ gwatũkĩte ũndũ gũtingĩka atĩ gwatũkĩte ũndũ ihĩndĩ rĩu rĩatũkĩte gũbebecũrũrũka, ingĩkiuga atĩ na Gĩkũyũ. Ũguo. Ĩĩ. So na ngĩiganĩra, no nĩ ngoretwo na challenges tondũ niĩ ciana ciakwa nĩ ciokete cukuru. Rĩu ona ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ kahĩĩ gakwa nĩ kaingatirwo cukuru, ndera mami areke gaikare nyũmba Ĩĩ nĩguo. Nginya njoke. Ndĩna mũirĩtu ũcio ũraigua aikaraga gũkũ. Ũcio ũikaraga gũkũ na Ũcio ũikaraga gũkũ Nairobi, endagia thimũ. Nake kwĩ mũthenya wa iyo rĩ, iyo ũtukũ rĩ, ndahũrĩirwo nĩ andũ makĩnjĩra nĩ neighbor ake. Kwarĩ kĩndũ thaa 6 iyo ũtukũ gũkĩrĩra mũthenya wa ira. Kwarĩ kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ. Makĩnjĩra rĩu rĩ, wewe ndio mama Max? Sisi ni jirani ya ni jirani yake. Ngĩmoria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩnjĩra Max nĩ amahũrĩire thimũ, nĩ ahũrĩire, no ndĩna ndawa ingĩ ndĩranyua very strong citũmaga ngome. Kaingĩ rĩu harĩa ndanyitirwo nĩ gatoro ngakomakoma ruo ruoka rĩnga ũguo, so ndarĩ toro nĩ ageretie kũhũrĩra na akanyandĩkĩra message akĩnjĩra nĩ araigua ta aranyitwo nĩ heart attack nake nĩ aremwo nĩ kũhihia, nĩ aremwo nginya nĩ gũthiĩ. So nona ndĩ Naikuru, gũkũ Nairobi. Ngĩkĩra neighbor ake, makĩnjĩra nĩ atũhũrĩire thimũ. Rĩrĩa ahũrĩire ona ndiroya rĩ, akĩhũrĩra neighbor, akĩra neighbor uko wapi? Neighbor akĩmwĩra ndirĩ kuo no nĩ gũka ndĩro. Akĩmwĩra woka ũke gwa. So athiĩ gwake amũkorire thĩ na nĩ Ngai tondũ angĩraikarire ũguo tangĩarĩ na mũndũ wa gũthiĩ kũmuona thaa icio rĩ, ndiũĩ tũngĩrarĩagĩire kũ ira rĩu mũthenya wa ira. So nĩrĩo neighbor amuoire na akĩhũrĩra na mahũrire mũno nĩguo njũkĩre. Makĩthiĩ thibitarĩ anga igĩrĩ ndiũĩ nĩkũ, akĩregwo tondũ nĩ eragwo ĩ very serious, ndareigua. Rĩu harĩa niĩ ndonire thimũ ici ngĩũkĩrĩra rĩ, ngĩona thimũ ici ti ndarora message ciake rĩngĩ mahũrĩra. Rĩu nĩ manjĩraga twĩ kũndũ fulani, ona ndũgatinde ũgĩtũma mbeca cia Uber, nĩtũkũrĩ nĩtũkũrĩha, we tũhe tu marĩtwa make na kila kĩndũ. Rĩu magĩũka Kiambu Hospital. Kiambu Hospital atĩ magĩkora gũtirĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ kĩndũ thaa 7 magĩetha ndagĩtarĩ, makĩaga ndagĩtarĩ kũu. Atĩ rĩu makĩ google thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, makĩona Radiate, ndiũĩ kana nĩ Radiate rĩtwa rĩu rĩa Radiate Hospital. So na niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na wasiwasi, ndĩna kũgũrũ kunĩku, ndingĩhota kuma nyũmba, ndingĩhota gũthiĩ handũ. So ndĩ stranded, ndiona ndiakomire. So mathiĩ Radiate, ĩretwo Radiate Hospital rĩ, nĩ athire akĩanjia gwĩkwo first aid. Na ũrĩa hana ona ũngĩmũrora thaa ici rĩ, ndarĩ thakame, nĩ aroneka. So makĩmũthima na no ndĩrahũra, makĩhũrĩra makĩnjĩra mwana rĩ ena thakame yake ĩ low, ĩ 3. Na thakame 3 ndangĩkinyia rũciũ atadimitwo thaa ici ekĩrwo kĩ. Thakame. Thakame, na no nginya wĩige deposit ya ngiri 20. Rĩu ngĩkĩrigwa, mwathani, ngiri 20 Mũrigo rĩ, nĩ ndĩraruta kũ? wongerereka. Eh? Ngĩmera niĩ rĩ, kũgũrũ gũkũ niĩ ndĩna kũgũrũ kunĩku, ndĩrakorirwo ndauma surgery. Niĩ ndirĩ na mbe Ndũrĩ na niĩ mbeca. ndirĩ na mbeca. Rĩu thaa ici nĩ ũtukũ, ũkwanji kũhũrĩra ũ ũkwanji gũthiĩ kũ ũtukũ? Nĩguo. Sorry. Ngĩhũrĩra mũrata wakwa ũngĩ, ngĩmwĩra woi tũndeithia tu. Akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ngĩgwethera 5,000 ĩ. To manjĩrire atĩ ndaga ngiri 20 ndekwandimitwo. Na nĩ maranjĩra thakame ĩno ĩ 3. Ĩ level 3. Ngai. Rĩu makũmũrerarĩra ũguo. Rĩu rĩ, manjĩrire atĩ no ararire hau Ngai. nginya mbeca ciĩke atĩa, na mwana wakwa ndarĩ oya gĩbandĩ. So ndarĩ SHA na Na nĩ manjĩraga ona agĩa na SHA no ĩrũgamĩrĩre kĩ. Ĩĩ. Na aya mamũrehe nĩ mbarĩ nĩ morũrĩre thibitarĩ ta igĩrĩ aregetwo nĩ mathi Kiambu Hospital gũtirĩ mũndũ kũu atĩ. Nĩguo. So rĩu niĩ ndambindire ndĩmere ndona 5,000 he mũrata wakwa wanjetheire 5,000 akĩndũmĩra kĩndĩ ĩyo kũrathiĩ kĩndũ thaa 9 arĩ o hau. Mambire kũmwĩka first aid ya kũmwĩkĩra maĩ na kĩ. Ngĩmera niĩ ndĩna 5,000. Makĩnjĩra nĩ sawa. Oya tũma 5,000 tondũ ũyũ ndangĩkinyĩrwo ũcio twamũtiga atĩ no level 3 ĩkoragwo ĩ very na pressure yake ĩ thĩ. So magĩkĩmuoya rĩu nĩ gũkĩrĩra ira makĩmũ admit. Rĩu niĩ ndĩ ndona ingĩaga gũkinya kũrendwo andũ a thakame kũndonate thakame andũ na manjĩrire mambindi moe thakame ya mũrwaru ũngĩ O positive mamwĩkĩre. Rĩu mendaga to replace thakame ĩrĩkũ? Nĩ replace thakame ĩyo. Na andũ aingĩ arĩa ngĩũĩ rĩ me Naikuru. Niĩ Nairobi ndiũĩ andũ ndĩ mũgeni gũkũ. So niĩ rĩu ndĩrona ndaga gũkorwo ndĩho o ũguo na kũgũrũ gwakwa rĩ ndĩroya ngari matatũ. Ndĩroka. Nĩguo. Yakinyire ira na tondũ nĩ ndĩrorĩte ngaigĩrwo na gũkũ Kiambu bara. Nĩ ndĩrorĩte mũno. Ndakinya ndĩrakinya na ndĩrakora e hau nĩ araria no ndarahota gwĩka ũndũ. Ahana white kila handũ. Na maranjĩra kũrendwo kĩ? Thakame. Na nĩ postĩte status kila handũ ndĩretha thaka. Rĩu andũ aingĩ meyumĩrĩtie gũkũ ta rĩu he mũirĩtu mũrata wakwa anjetheire arata ake meyumĩririe ũmũthĩ amwe thaa ici me kũndũ kũretwo marĩrwo matingĩ donate kũu me kũndũ kũretwo Lucy Marusi. Mama Lucy. Ĩĩ no ũthiĩ Mama Lucy no ũthiĩ Kenyatta he karatathi mũndũ aratũmĩrwo ũgathiĩ kũu ũkauga rĩtwa rĩa ũkaneana karatathi kau ka donate. No rĩu maraugĩte marenda O positive. Rĩu ira tũrarĩ na hard time gwetha O positive tondũ gwetha O positive nĩ very hard. Rĩu ndaria nao marauga no no mũndũ wothe no athiĩ nĩ mekũ replace. Rĩu nona nĩho andũ ũmũthĩ nĩ gũthire andũ ana. Angĩ ona ndimoĩ. Nĩguo. Mathiĩ mekũu ona thaa ici. Ndiũĩ kana nĩ marĩkĩirio kana marĩ o kũu. Nĩguo. So thaa ici ngĩũka nĩ ndahũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Anjĩra atĩ ira na ũmũthĩ marenda 37,000. Rĩu ndamũria thaa ici atĩrĩrĩ 37,000 rĩ nĩ cia kĩ? Na mwana ndahonete. Na mwana arĩ o kũu kwanyu na ira ndanakĩra tondũ arakĩingĩrire gũgĩkĩa maramũadmitire thaa 9 rĩrĩa ndonire 5,000 nĩrĩo mamũadmitire. Aragĩtindire ira no tũkiuge ũmũthĩ. Ndakĩmũria 37,000 rĩ nĩ cia kĩ? Rĩu ndamera niĩ no ndĩmũhũre transfer athiĩ kũndũ kũrĩa niĩ Ũkũhota gwĩka. Kana kũrĩa tũgũthiĩ tuone kana no tuone mũndũ kwa civil servant no nĩ akĩrĩtie mĩaka. Angĩ mũhe SHA athondekerwo kũ na ũrĩa wiki rĩ tũĩ kana no hote kũmũruta kũ tondũ neighbor yake nĩ mũndũ wĩna ngoro tondũ amwetheire harĩa we angĩhota. No ndendire kũrora mbeca iria cikuoneka amwetheire harĩa na nĩũĩ angĩakuire moko-inĩ make akĩũrũra rĩ rĩu nona ona ira nĩ arokĩte kũmuona nĩ mũndũ mwĩna ngoro anjĩrire ndekũmũtiga nginya one thibitarĩ. Rĩu harĩa oneire thibitarĩ hau nĩho amũrehe amũtigire atĩ ekwenda kũmenya nĩ mbia cigana tondũ bata wake warĩ mwana ũcio eke atĩa tondũ ndeiguaga anjĩrage nake Uber-inĩ atekwĩigua. Na thaa icio no ngĩmuona harĩa arĩ ahana white kila handũ na no ara bleed still. Thĩna nĩ kĩ? Rĩu rĩ marathire mararora ira nĩ marekire atĩ test cia uterus na ũmũthĩ mamenye kana ena mũrimũ ndirari kana wĩtagwo atĩa he rĩtwa nyandĩkĩirwo ndingĩhota kũ pronounce. Rĩkũ? Rĩrĩ. Rĩrĩkũ? Rĩu rĩrĩ hau thĩ. Endometritis. Yes. Na mageretie gũ control gũ control thakame stop nĩ ĩregete gũ stop. Ndũgĩke atĩrĩrĩ. Endometritis is an infection. Nĩ mũrimũ wa rĩrĩ wa nĩ kĩndũ kĩra affect uterus. Yes, nĩkĩo maroire test ira. Na arahũrwo ultrasound marore nĩkĩ marauga, marauga ti normal. Na anarwara rĩngĩ? Ĩĩ, anarwara form 2. Oh. Na kũndũ akomete arĩ na hĩndĩ ĩyo thakame yarĩ thĩ, yarĩ 7. So akomete kũndũ gwĩtwo Mercy Mission, na nĩ arĩ na gynecologist kũu wamũroraga, na agĩikara kũu ta wiki 2. So thĩna wa kwaga thakame rĩ, nĩ akoretwo akĩgiĩka mũno e cukuru. Oh. Wanjirie form 2. Wa, na rĩu rĩ, ndũkĩmwĩke transfer kũu ĩ, ũmũtware in a good public hospital like ta rĩu Kenyatta rĩ, thibitarĩ icio ũguo kana ta Kiambu ũguo rĩ, nĩũĩ rĩngĩ nĩ ũgũkora thibitarĩ ĩyo nĩ ya gũtungatwo wega na gũtirĩ na goro. Ĩĩ no wĩke ũguo tondũ ndũĩ rĩngĩ agũikara kwa ihinda rĩigana atĩa. Rĩu ona rĩrĩa mangweteire mbeca icio rĩ, nĩ ndĩmerire nĩ ngũmũhũra transfer, ona ndĩrarĩ na mũbango ũcio tondũ ndĩramenyaga ĩno nĩ private, na ndingĩ afford kũrĩha private. Na tondũ ũrĩa arĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndingĩaregire andimitwo, na nĩwaigua kĩrĩa Kiambu Hospital gũtiarĩ ndagĩtarĩ, na arĩ emergency ũndũ, no nginya arorwo immediately. So my neighbor yake ekire ũrĩa onire nĩ harĩa angĩmũteithĩria. So na ngĩũka ira rĩ, ndarĩ na nĩ ndĩrenda kuona ndagĩtarĩ njarie nake, no ndararĩ kuo. Nĩ ũmenye rĩu tondũ ũĩ rĩu no kũhang'o hana oro ũguo, kana wĩna mũndũ ũngĩ ũragũteithia? Ona ndĩrokĩte na my cousin wĩho, wĩ gũkũ ndĩramwĩtĩte, nĩo me thaa ici me kũndũ gwĩtwo Mama Lucy. Mama Lucy makĩdonate thakame kũu. Nĩwe ũcio mwaria nake thaa ici? Ĩĩ, ũcio ndaria nake thaa ici. Na rĩu we nĩwe no nginya acoke tondũ e wĩra. Rĩu thaa ici ndĩ wika, no ngwendaga nyone ũrĩa ingĩmũtwara onokorwo nĩ Naikuru athiĩ PGH. Kũndũ wĩ hakuhĩ. Kũndũ ndĩ hakuhĩ, tondũ ona gũkũ ndingĩhota gũikara ũguo, tondũ nona kũgũrũ kũu thaa ici ũguo kũimbĩte nĩ kwĩna ruo bado, na nĩndĩratigĩte ndawa tondũ ndĩroĩ ngũka njoke nake. Rĩu ona rĩrĩa nderwo ngiri 37 nĩ ndamaka cikuma kũu, na the more araikara rĩ, the more areka atĩa? The more kĩrĩa mbeca icio irongerereka kũndũ kũrĩkũ? Kũu, na ndimũruta thiĩ nake nyũmba. Ndona no nginya thaa ici njambi kũhang'a mbeca icio kũrĩa cikuma tondũ ndirĩ. Na ndirĩ handũ atĩ ngũthiĩ njoe, na ũrĩa ndĩona niĩ mwenyewe ndingĩthiĩ haraihu. Nĩwona, na my mom nĩwe wĩ mũciĩ na ciana, nĩwe ũrarora ciana. Na tondũ rũcinĩ ekũnjĩte kahĩĩ gakwa nĩ kaingatwo cukuru. Nĩwona niĩ mwenyewe ndĩna nginya stress nyingĩ mũno, nĩndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio ndamwĩra agĩeterere njoke mathaa mangĩ, tondũ nĩ mamũrutire bado thakame rũcinĩ ya lab. Rĩu andarĩranga nĩ aronirwo nĩ gynecologist, nĩ aronirwo nĩ anga andũ aingĩ andarĩranga, o mũndũ nĩ arenda kũrĩhwo, nĩkĩo ciroka atĩa ngiri 37, na nĩ private. Oye, Ngai, nĩ kwĩ maũndũ makoraga mũndũ ma ũkona nĩ maingĩha mũno. Pole sana, Ngai akũririkane na agũtemere njĩra. Na nĩkĩo ona ndĩraiguire rĩrĩa wanyandĩkĩire message ĩyo rĩ, nilisikia tu rĩu ta imagine wĩ mũrwaru, wĩna mwana wĩ thibitarĩ. We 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 we. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũra complain akauga anga ndũrĩ na mbia, anga ndũrĩ na kĩ. Niĩ njugaga ũkorwo wĩ mũgima na wĩna ũgima wa mwĩrĩ, cokagĩria Ngai ngatho. Ona njugaga kaba ũng'eng'anage kũrĩha marũni, na ndũkang'eng'anage ũgĩetha mbeca cia thibitarĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratũbundithia kũiganĩra wĩ harĩa ũrĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ na wĩ sawa, ũiganĩre. Onawe ũiganĩre rĩu tondũ ndũrĩ thibitarĩ. Nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ. We ndũrĩ thibitarĩ na kũgũrũ nĩ gũkũhona. Na ona gũtiakorirwo kwĩna in a bad condition, ndũrĩ wheelchair-inĩ, at least you are walking. Ona mũirĩtu waku no akũhona. Kĩndũ kĩrĩa rĩu ngwenda kwĩra andũ aya aitũ, tondũ nĩ njũĩ mwĩ hau eroreri aitũ, nĩ njũĩ ndĩna aciari maranjĩĩ ndorera, wĩ hau wĩ mũciari kana ndũkĩrĩ mũciari, we mũrimũ ndũhũraga hũndi, na gũtirĩ mũndũ, mũini wa rwĩmbo augire gũtirĩ mũndũ wanaturia maru agetia thĩna gwake. No nyende tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ, andũmĩire message ĩyo, ndageririe, ndarĩ njũke Naikuru, no ndageririe gwĩ fix, ngĩgeria gwĩ fix ngĩona ndingĩhota. Tondũ rĩu andũ arĩa nao manjoyaga nĩ ndĩrakĩona ona nĩ maratũtiga haha ũguo, magathiĩ na kũu. Ta imagine rĩu ingĩka atĩa? Ndingĩũka ndĩ ika, you see? Ngĩona rĩu nĩ hakũnema, no tondũ nĩ ũrakĩonire chance ya gũka rĩ, Ngai nĩ agwĩka ũndũ wega. Please kindly tũteithie mũtumia ũyũ. Nĩ ũndũ wakorwo nginya nĩ mbeca ta icio arenda cia kũruta mwana thibitarĩ ahote kũmũruta. Heana namba yaku ya thimũ na marĩtwa maku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 52 15 87. Cokera. 0742 52 15 87. Marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa? Teresia Nyawĩra Wangũi. Teresia Nyawĩra. Tamaka nĩ ndakũiguĩra tha ma mũno mũno, tondũ ndageria kũ imagine mũrigo ũcio wĩna mũndũ ũmwe, ndona it's too much, it's too much, but Ngai arokũririkana. Amen. Na akũhingũrĩre njĩra, agũtemere njĩra through rũgano rũrũ twaheana. Thakame rĩu nĩwamenya kana nĩ njiganu, nĩ no tũkĩre andũ nĩguo Ti rĩrĩ. njiganu. I'll make sure nĩ ndekĩra video no mũthĩ, nĩguo mũndũ ũrĩa ũkũmĩona rĩ, o kũrĩa ũrĩ, nĩ ithe mũndũ twadonĩtĩre kũndũ guothe thibitarĩ ĩrĩa ĩkĩrĩa. Hena thibitarĩ ithatũ ũngĩdonetĩra. Rusi, na Thika Hospital na Kenyatta. No rĩu athamio kũu rĩ, mwamũtwara kũndũ kũngĩ rĩ? Nĩ Naikuru. No rĩu thaa ici iria irendekana kĩrĩa nĩ bagi inya. Tayari twĩna andũ atatũ merutĩire. Me Mama Lucy nĩkuo mathire kũruta, rĩu tũtigĩtie mũndũ ũmwe. Woi, angĩkorwo wĩ hau biũ biũ, kindly tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ na mwana ũcio wake, tondũ onake na ithe ndũrona no arabatara ndawa na no arabatara matibabu, na Ngai agĩtũrathime na atwĩke wega. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ mũndũ wĩna ruo ndũngĩkĩambia kũmwĩra maũndũ, kana mũndũ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro, mũndũ ambaga kũhe mũndũ irio. Ngai arokũririkana, nĩ ũrabatara Ngai mũingĩ mũno, ũkĩhoerwo wega, kana onawe ũkehoera, ũkegitĩra, tondũ nĩ ũrakĩona kaũndũ kau karakũhapenera ti kaũndũ karathi wega. Nĩ wathiĩ rita rĩa mbere kũrĩa nĩ warwara, ningĩ woka wathiĩ India nĩ wate mbeca ciaku, ningĩ nĩ wathiĩ kũrĩa nĩ wagwa. Wega no kũiguithania na Ngai. Twambe tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ, na please ndamũthaitha na ndamwĩhoya mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana, thank you. Hi guys, welcome to Skymore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymore Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders.